Ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ kuona ũguo kamenya nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. No mbere ngũtwarĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, reke nyambe ngũthomere rũgano rwĩ haha, na nĩ atĩ gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake nĩ gĩtabanĩtie mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 70 kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Amemba a gĩkundi kĩu makoretwo magĩtabania mambura maya kaunti-inĩ itiganĩte. Maugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa atumia kũhũranĩra na kũiyũkia ũtongoria wa kĩũteti, kuona atĩ makoragwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwitũ Kate Muthoni. Kũringana na mũnini wa mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Rahab Mui, atumia marĩ na hinya, ũhoti na ũingĩ wa kũiyũkia ũtongoria o ta athuri, na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria gũtabania ithurano cia mweri wa kanana, atumia magĩrĩire kwĩyumĩria kwa ũingĩ nĩguo kũhũranĩra iturwa ngũrani. Every seat is open and they are open to stand. But what I would like to see women is to engage in a manner that it is bringing calmness and peace, not violence, because we really condemn violence in all forms. We want the women to play that role, and we are encouraging many women to stand, as many as possible. Mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karua augĩte nĩ harĩ bata wa andũ gũthikĩrĩria mĩbango na cioneki cia atongoria othe arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani nĩguo gũthura atongoria a bata. Oho Karua nĩ amenereire mũtugo wa mũingĩ gũthura andũ nĩ ũndũ wa kĩama handũ ha wĩra na ũhoti wa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Sasa vile mimi nawahisi kama wamama, suti ile mzuri ni ile utapima mabega upime waist, na hiyo ni kumaanisha ukichagua MCA wekelea yeye kwa kipimo kama ametosha ile kasi anatafuta. Usiangalie chama peke yake, angalia pia mtu. Ukichagua governor vile vile, ukichagua MP vile vile, ukichagua president vile vile. Hiyo ni suit ambayo umepima. Hĩndĩ ya mambura maya, atumia arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani matarĩtwo mahũthĩre mweke ũyũ kũhunjia thayũ na ũrũmwe nĩguo gwĩthema na mbara iria ingĩthararia thayũ wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩrĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩwona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ndĩrenda gũtwara mwĩhoko ũmwe nginya mwena ũngĩ wa studio tondũ Mike Jenga ndĩrona standby. Mike, good morning. Good morning, good morning, my brother. Ũhoro? Nĩ mwega mũno, ndakena nĩ gũkuona. Kũhana atĩa? Niĩ gũtirĩ kanae. Nĩ tũrindĩirwo karũkũngũ. Ĩĩ, tũrindĩirwo tũgacokeria Ngai ngatho mũno mũno. Ndoka ndĩkĩrĩra kiuria ya kũhanda ĩ. Ĩno rĩ? Hai, ĩno no ĩtigĩtie kidogo. Na ngathĩti kwandĩkĩte atĩrĩrĩ, andũ ũrathi wa rĩera rĩ, hĩndĩ tũrĩa twakĩamba tũkĩmuramura kĩndũ ta 1 month ago tũkiuga atĩrĩrĩ, ngathĩti ĩkĩandĩka atĩrĩrĩ, atĩ marahũthĩra obsolete equipment cia tene. Cia tene, rain gauge. Ndio cia gũthima mbura ũrĩa ĩkura. Rain gauge. Rĩu rĩ, ningĩ mothe matwĩra atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa rĩera rĩrathiĩ rĩgĩcenjagia rĩ, matingĩhota gũtwĩra wega gũkaura rĩ. Gũtiramenyekana. Na yet kũrĩa kũngĩ makoragwo me accurate mũno mũno mũno. By the way, ngwĩciria one of these days nĩ tũgũcaria mũthuri ti Ngwata Francis. Nĩguo, nĩguo. Atwĩre nĩ maũndũ marĩkũ mareka. Nĩ njũĩ arĩ o kũrĩa kwa meteorological department. Na mũthĩ nĩ mũrarĩria maũndũ megemainie na ũguo. Ũmũthĩ nĩ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Nĩ kũrerĩkana atĩ kĩndũ andũ mirioni 13, gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, nĩ megũkorwo makĩaga gĩa kũrĩa. Kwĩ nĩ gũkorwo kwĩna ng'aragu, na gũkerĩkana kĩndũ ta mirioni 3 ũguo thĩinĩ wa Kenya, nao nĩ megũkorwo matarĩ na gĩa kũrĩa. No kĩũria Ũndũ ũrĩa kĩnene funny, gũtinia hanini, ũndũ ũrĩa funny nĩ atĩ Kenya tũĩ atĩ na gũkũ rũgongo rwa bũrũri nĩkuo gũkoragwo na ng'aragu. Rĩu nginya gũkũ tũrĩ Kiambu, nginya kũndũ tũrĩ gũkuhĩrĩirie Kiambu kũrĩa gwatũraga kwĩna bũthi, ona kwĩ andũ nĩ marararĩra. Andũ nĩ marararĩra, ũkaigua andũ matirĩ na gĩa kũrĩa. Nĩ tũkũrania ciũria cia one, to twĩna professor nĩ agũtwĩra tũkũhota atĩa gũkorwo tũgĩthondeka irio kana mbegũ cingĩtiria. Correct. Ũnyihu wa mbura. Ũnyihu wa mbura. Na tũgwĩka atĩa tweherere ũhoro wa gwetagĩrĩra tu mbura. Gũtiuraga kũndũ gũgwĩtwo Israel. Nĩguo. Yet kũndũ kũu irio iria menacio, mena irio nginya mahotaga kũhe mabũrũri marĩa mangĩ. Thank you mũno. Ĩyo nĩ ndereti tũgũkorwo tũkĩmĩrũmĩrĩra na njĩra ĩtereirwo mũno. Asante. Nĩgetha tũhote kũmenya nĩ atĩa tũngĩka, na nĩkĩo ndakena nĩ kũigua nĩ ũrehete athomi na andũ mekĩte research. Asante, kĩharo nĩ gĩaku. Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, na karibu sana mwĩroreri witũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa atĩ kuma Kĩrĩnyaga, kĩrĩ Mbirũirũ, mĩtambũrũko ya Nyandarua, kĩrĩ Njahĩ, inyuothe mũrĩ thayũ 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 kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Njamba ya wĩra, good morning. Good morning. Tũtiganire nawe thaa 7 tũgĩthiĩ gũcaria maguta. Ĩĩ, niĩ nyuire 8:30. Niĩ harĩa thire gũcaria rĩ, ndakora raini ĩrĩa ĩ kũu, ona hatirĩ bata wa gũtinda ona ngĩgeria, mekũingĩte nginya roundabout, na nĩ thaa 7 cia ũtukũ. Ah, ucio ndakiuga rũciũ ngoka na gaikia. He mwanake wĩtagwo wa Rũingĩ, no etagwo etagwo Mwangi. Ndikwenda kũmũgweta rĩu rĩngĩ. Rĩu anjĩra ona Njenga enamo. Akanjigĩra. Anjigĩire. Niĩ ke ngwĩre rĩu, niĩ rĩ, no gaikia ndoya, ndakinya haha rũbanjiri, ndehurahura ũguo, pap, ndaingĩra, tondũ ona ndĩna nduthi ya mbeca nyingĩ, ndiĩhota gũka nayo ndĩrĩ irũri. Aya gaceketa nĩko nako nĩ ndĩronire nĩ karakirie tawa o hwaĩ. Rĩu nĩ njĩke atĩa ũngĩtiga ndĩkĩoe gaikia? Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, kaĩ Easter ĩtangĩrehwo mbere rũciũ, nĩgacoka mande rĩu, tarĩu Joan abatiĩ kwĩbanga tene, oke noke na matonyo kũringana na rũciũ. Joan, mũthenya ũmwe ũgwĩkora wĩ wika ũgĩka No, ũgĩka no kĩmũrĩ. Kenyans, reke ngwĩre Njenga, they're just a great nation. We forget. Eh? Nona maũndũ ma tũrario thaa ici, rĩu ndũigua rĩu niĩ rĩu ndiracakaya tondũ nĩ ndĩrahũnire maguta. Rĩu niĩ ndirĩ kĩrĩro-inĩ, rĩu ũrĩa ũtarĩ nĩ ũkwambĩrĩria, na rĩrĩa gũgũcoka ũcoke ũkore andũ nĩ mariganĩrwo nĩ maũndũ na gwathiĩ na nĩkĩo ũrona maũndũ ma marekwo, matirekwo atĩ tondũ mũtiũĩkaine. Kwa mabũrũri mangĩ, Njenga, gũkũ gũtingĩraikarĩka. Ona nini. No tondũ tũrĩ resilient na tũgakiuga no wega, tondũ tũkĩrĩ ciana cia Ngai. Twambie na kiugo kĩa Mwathani, Thaburi 34 9 na 10. Thaburi 34 9 na 10 akauga, ikaraga athĩkagĩrai Mwathani, inyuĩ andũ ake atheru. Arĩa mamwathĩkagĩra matirĩ kĩndũ magaga. Mĩrũthi mĩthĩ nĩ yagaga gĩa kũrĩa ĩkahũta, no arĩa macaragia Mwathani matirĩ kĩndũ kĩega magaga. Maigua atĩ mĩrũthi mĩthĩ, mĩrũthi mĩthĩ nĩ yagaga. Mĩrũthi mĩthĩ nĩ yagaga gĩa kũrĩa ĩkahũta. Ĩkahũta. No arĩa macaragia Mwathani matirĩ kĩndũ kĩega magaga. Asanti, na nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩarĩrĩrie atĩ tũtigakorwo twĩ itari-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi mĩthĩ ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩaga gĩa kũrĩa. No nginyagia tũkorwo tũgĩcaria gĩa kũrĩa ithuĩ enyewe. Kwĩragwo atĩ ũtonga nĩ matigari ma nda, no nda kwa kahinda gaka thĩinĩ ona mũno mũno wa bũrũri ũyũ witũ nĩ ĩrarema nginya kũmĩhũnia. Njamba ya wĩra, tũkĩanjĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Twĩna ageni ũmũthĩ, Njega. Twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ ng'aragu, na kwĩna angoci nyingĩ mũno. Ndĩronire mũcemanio wa mwahu ũmwe magĩkũngũĩra atĩ kwĩna andũ 3 mirioni ahũtu, yet they are in power. Kũndũ gũkũ, Njenga, nokuo irony ũmĩonaga, nĩyo tũhuhagia na tũgakomera. Ta mĩtheko. Ta mĩtheko, comedy, ta mathako marĩa marĩ ma home wa mũtahi na gũkũ kamĩrĩthũ. No, mathako marĩ ma kamĩrũthi. No IGAD ĩroiga andũ 29 mirioni, Njenga, thĩinĩ wa region ĩno, nĩ makoretwo region ĩno, nĩ makoretwo makĩface starvation. Njenga, gũkerwo atĩ gũkũ thĩna ũrĩa ũgũmĩrĩte bũrũri witũ wa Kenya nĩ atĩ budget ndĩcenjetie gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 6 nginya 10. Ĩtũraga ĩrĩ o ũndũ ũmwe. Seeds are the same. GMO nĩ ciokire, Njenga, tũtirĩ na patents cia irio. Rĩu kĩrĩa gĩtigĩtie tu no kĩndũ oro kĩmwe tu, waru. Mbegũ nyingĩ gũkũ, Njenga, kwĩna makambuni. Gũkũ marendia mbegũ cia nyanya makĩria ma ciringi ngwĩciria mirioni 1. Bũrũri ũyũ. Haya, twĩna ataaramu mohĩgĩire ũhoro ũcio. Profesa Karanja Kabare, karibu sana kuma kũrĩa JKUAT. Geithia arĩa marakwĩrora na arĩa magũthikĩrĩria. Ĩ, thengiũ mũno Inoro nĩ ũndũ wa kũnjĩta nĩgetha twarie maigana ũna megiĩ issue ĩno ya ng'aragu. Na nĩ tũcokagia ngatho rĩrĩa mwatwĩta tũgacira marĩa tũngĩkorwo twĩ namo. Thengiũ mũno. Karibu, karibu, karibu sana. Tũrĩ mũthuri ti Samuel Maina, karibu sana. Asante. Ũrĩa ũkuo. Thengiũ mũno nĩ kũnjĩta gũkũ kwa Inoro. Geithia eroreria kamwana. Na eroreria Inoro nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũnyitanĩre hamwe tũkĩarĩrĩria ndereti ĩno. Thengiũ mũno. Ani kũhana atĩa Anjũgũna, ũrĩa ũkuo? Ndĩ thayũ. Ĩ Macharia agĩire kũ? Macharia arĩ o kuo, ndaragĩcugurika na maũndũ ma gwaka bũrũri. Ndũrakĩmenya nĩ ihinda rĩa ũteti na Macharia nĩ mũteti. Ndatigire akĩrũgama kĩna ngobu kaĩ etigĩrire? Ndarĩ Ndonete aretĩkĩra. akĩandĩka atĩ kina gop one. Ndarĩ aretĩkĩra kũhingũra ngoro gũkiuga harĩa arũgamĩire, no kaĩ ndirona ta hena ũtheri. Ndirona ta aragĩthiĩ. Oh. Yes. Geithia ũrĩa kũrĩa Solidaridad. Ndĩrĩ o Solidaridad. Na tukĩrĩ ũkũ no tũraruta wĩra na arĩmi na ngakĩoya kamweke gaka kũgeithia mwĩroreri wa Inoro TV na Kĩmũrĩ na ngacokia ngatho nĩ gũtũhe kanya ga kwarĩrĩria ndereti ĩno. Solidaridad no tũraruta wĩra, no tũrathomithia arĩmi ũrĩa mabatiĩ gũkĩrĩma na no tũrakĩrora mathĩna marĩa menamo na nĩgetha tũkĩhote gwetha solutions twĩ hamwe na nĩgetha mũrĩmi wa bũrũri ũyũ akĩteithĩke. Yeni. Wauga no mũrateithia arĩmi kũmenya ũrĩa mekũrĩma. Yet tũrerwo atĩ tũng'ethanĩire na ng'aragu o thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kamũramateithĩria kũ? Tũramateithĩria gũkũ and it's quite unfortunate that ona with all the interventions civil society organizations na NGOs irakĩmake atĩ no kũragĩkorwo na mathĩna maya mekuo ma irio na ma ng'aragu. Na thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ atĩ arĩmi aitũ bũrũri wa Kenya kaingĩ tũdependaga na rain fed agriculture, na ngwĩciria thĩna witũ ũrĩa rĩrĩa tũkahota gũtiga kũ depend na ũrĩmi wa mbura, hĩndĩ ĩyo nĩgetha nĩguo mũrĩmi akahota kwĩrũgamĩrĩra. No nĩ njĩraga mũrĩmi atĩrĩrĩ, maita maingĩ ona thirikari ĩtakwenjeire ndemu iria ĩgĩbatiĩ kwenja, we wĩ ta mũrĩmi kamũgũnda-inĩ kau gaku kanini rĩ, wĩkĩte atĩa? Rĩrĩa mbura yaura rĩ, nĩ ũkoragwo wĩrogoteire tũmaĩ tũnini atĩ kũngĩara mĩeri 2 3 nĩ ũkũhota kũrĩma tũnyeni twaku, nĩ ũkũhota kũrĩma tũirio twaku na nĩgetha nyũmba yaku ndĩgakĩage. Because ona tũkĩaria ũhoro wa food insecurity, nĩ nyendaga kuga atĩ rĩrĩa tũrauga atĩ kwĩna thĩna, mũrĩmi abatiĩ kwamba kwĩrora we mwene aikaire atĩa, and it's not the responsibility ya government gũka gwaku gũkũrorera mũgũnda waku na gũkwĩra ũrĩa ũgũbanga mũgũnda waku. Wĩna authority ya gũbanga mũgũnda waku ũrĩa ũkwenda, na kwoguo nĩ rita arĩmi matikĩte responsibility ya kũrora hau hanini enaho nĩgetha a make maximum use, ahũthĩre wega ũrĩa angĩhota, arute irio njega ciganu cia kũmũigana we na andũ ake atanamba gũtwenderia. Na ningĩ tũgakĩma encourage mũndũ akĩigĩre kamũthithũ, wakĩendia ciothe rũciũ ũgakĩrĩa kĩ. Koguo it's important ona arĩmi kĩrĩa kĩnini wahota kũgetha wĩigĩre kanyamũ kanini, ona ũgĩtwendagĩria tũrĩrĩ, amba wĩrore we na nyũmba yaku. Koguo wĩyanjĩrĩrie. Amba wĩyanjĩrĩrie ũtanatũrora. We mwenyewe. Yes. Iria igũtigara rehere. Rehere. Haya. Atĩrĩrĩ, tarĩu anirĩ rika rĩanyu na twanorania tondũ ngĩthiĩ kwa nyina Njenga ena ikũmbĩ, ũngĩthiĩ kwa nyina Ndĩritũ, ũngĩthiĩ kwa nyina Wanja, nyina Macharia, ũngĩthiĩ kwa nyina Macharia wa kanini, atumia acio awa maitũ matiagĩte ikũmbĩ. Inyuĩ mũraũiga makũmbĩ nĩkĩ? Ithuĩ Ĩ tondũ no twarie rĩrĩ ani maũndũ maya mothe ma gũkũ gĩthomo-inĩ ma igũrũ no kaũndũ wonaga ta rĩu thaa ici nĩwona Njenga thaa ici ibura ndĩroirire, your mother maitũguo egũthiĩ acurũrie mbembe cio kana nĩ cia gĩthigo kana nĩ ciake handũ rwembea-inĩ riko-inĩ aigĩte ahũra auge ta hũra hũra tũtũ we nyina ng'ania nyina John tathiĩ ũhande. Koguo gwakĩu hĩndĩ gũkahũtwo inyuĩ nĩkĩ tũkũmbĩ? Arĩa tũkĩrĩ mwena ũyũ, arĩa tũtakĩrĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ, no tũkĩage makũmbĩ maitũ, no arĩa mekuo, and nowadays nĩ tũbatiĩ ku appreciate that tũtingĩ preserve irio o ũrĩa twa preservaga tene. No korwo no wage ikũmbĩ rĩu, but there is a better way in which we've preserved. Ta rĩu tene, thaa ici ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora mũndũ apreservĩte nginya nyeni ciũmithĩtio na agaciga wega. Koguo we weterera ikũmbĩ, kĩndũ kĩũmithie nĩ kĩndũ gĩkĩnyihĩte na nĩ gĩgũkĩigĩka wega. Weterera ũkona ikũmbĩ nĩ ũkwaga, no nĩ ũgũkora mũndũ mũgĩ na mũndũ wĩhotete gwĩbanga wega nĩ egũkorwo aigĩte irio angĩrĩa even after that, not necessarily in a granary, but we have various ways of preserving. Na nĩho value addition ĩgĩũkagĩra. Ũgakora tondũ ta rĩu ona ũngĩkĩenda kũiga itunda ũgakĩrĩa rũciũ, ndũngĩhota kũrĩiga ikũmbĩ, no wambire maybe ũrĩ blend, ũrĩ freeze rĩ ta juice, ũgakĩnyua rũciũ. So basically we should not be, tũtibatiĩ gũkĩmajudge mũno na gũkorwo matirĩ na makũmbĩ. We should look whether they have applied technology gũkorwo mapreservĩte irio iria menacio. Koguo njĩtĩkĩria ndetere mbeũ njĩthĩ na rika rĩrĩ ritũ, ũgĩtige gũtũhũra mũno nĩ ũndũ wa makũmbĩ marĩa amami itũ makĩrĩ namo na acũcũ. Professor, nĩ ũrathoma maũndũ manene, no tũraria ũhoro wa tũkĩrerwo na onawe ũkĩrerwo. Haha gũtirĩ mũndũ ũtareretwo nĩ irio cia ikũmbĩ. Ona mũgĩthomithia kũrĩa rĩ, maũndũ maya marĩ ma ũndũire ĩ ma kũiga ĩ tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ hanga, tondũ nĩ ngũririkana rĩa mũico ngĩigua kũrĩa nyumĩte kwarĩ ngũĩ cia gũkĩheanwo gathirikari, no ngĩigua atumia kũu magĩa na resolve atĩ never again, tũtikathiĩ kwarĩra, tondũ ũkĩmenya nao macibũ na kĩa nĩ hakamenyano we wĩna mũgũnda we ndũkũ. Kuma hĩndĩ ĩyo ũgakora nĩ mebangire. Rĩu rĩ, nĩ atĩa tũngĩ build igũrũ wa hau ũguo a maitũ mekaga, ũguo acũcũ mekaga, o tũkĩaragia ũhoro wa kĩrĩu technology rĩ, tugaga kaba kĩhunyũ hũni? Professor. Thank you. Wa mbere tũguania gweta atĩ mĩpreservĩre ya irio, makũmbĩ marĩa twĩ namo no mage kũhanana, marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo no mage kũhanana na ma kabere kau. Technology ĩrĩa yarĩ available hĩndĩ ĩyo nĩ ya kwanĩka mbembe, gũcuria mbembe ciũme. Rĩmwe nĩ twaigaga nginya itara nĩgetha, tondũ ĩyo nĩyo technology ĩrĩa twarĩ nayo ya kĩũndũire na ũrĩa twĩkaga maũndũ maitũ. Twacoka tũgakĩiga indo icio makũmbĩ-inĩ na igaikara na igeterera imera kana kĩmera kĩu kĩngĩ. No kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũgĩthiĩte gũcenjetie, na toguania gweta kwĩna technologies ũhũthũ mũno cia kũ preserve irio. Na ngĩrora ta kũrĩa rĩu nyumĩte, university ya Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, na nĩ waigua ĩna rĩtwa agriculture. Agriculture. Na maũndũ mamwe marĩa yũĩkaine namo nĩ ũhoro wa food science and technology, kuma ũthondeki wa mbegũ before pre-planting, kũmanĩnji mĩmea ĩyo kana mahiũ, na harvesting na post harvest. No challenge ĩrĩa twĩ nayo nene mũno rĩ, nĩ relationship between arĩmi, thirikari na institution ta Jomo Kenyatta na ingĩ ta Egerton na kũrĩa kũngĩ. Tũtirĩ twahota kũnyitana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũrute technology university tũtware kũrĩa ĩrendeka mĩgũnda-inĩ. Nĩ ũgũkora mũndũ akĩandĩka research paper akoiga, "Ndĩrenda fundwo nĩ USAID ngĩgeria kũrora nĩ atĩa tũngĩhota kũ preserve irio nĩgetha tũ avoid ng'aragu rĩrĩa tũraria ũhoro wayo." Na akabandwo, agathiĩ ageka research, agagĩtũma andũ ake na kũu icagi-inĩ, akaheo, aga collect data, aka analyze, no agĩũka gũshare results, ndaretwo kũrĩa mĩgũnda-inĩ agashare na andũ arĩa marĩmaga. Okaga kũriricĩra results icio mũkawa-inĩ ũmwe Nairobi, arigicĩirio nĩ andũ arĩa mamũheire mbeca, agakĩhũrĩrwo rũhĩ mũno tondũ mbeca icio nĩ ciahũthĩkire wega. No mũndũ ũrĩa ũrabatara ujuzi ũcio kana matokeo macio na kũrĩa gĩcagi ndoĩ, ona ndũĩ gwĩ kĩndũ ta kĩu kĩrathiĩ na mbere. Thirikari na honge cia thirikari iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩ receive Research ĩyo nĩgetha ĩteithie decision making ĩgeka atĩa? Ũhoro ũcio ũkorĩra hau, agathiĩ akaikara thĩ akandĩka proposal ĩngĩ. Koguo ũnyitanĩri between institutions cia research ta Jomo Kenyatta na iria ingĩ ciĩkuo, thirikari na department cia thirikari, na mũno makĩria arĩmi. Twĩkagĩra maũndũ maingĩ mĩkawa-inĩ Nairobi, no mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũ benefit from kuma kwĩ matokeo ma research icio rĩ, ndamenyaga ona nĩ irathiĩ na mbere. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia mindset kidogo, tũkorwo tũkĩrora tũrenda gwĩka research ĩkoimĩrĩra atĩa, to gwĩka research academic. Tũrenda gwĩka research tarĩu nĩ tũroiga nĩ tũng'etheirwo nĩ ng'aragu, na nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ rĩngĩ ma climate change na kadhalika, no ũngĩthiĩ ũrie mũndũ wa na kũrĩa gĩcagi climate change nĩ kuga atĩa, nĩonaga maĩ ma rũĩ rwa hao nĩ mathire thĩ mũno na makĩ nĩ arona ino, no ndarahota kũ interpret nĩkĩ kĩratũma mbura ĩcererwo toguo ĩcereirwo, nĩkĩ kĩratũma challenges cia yield cia crops ciao ciĩke atĩa, ciũke thĩ. No toguo ndagweta attitudes na kwaga gũcommit, tũrenda results cia maũndũ marĩa tũreka ma research na nginya gũthomithia tũrenda tũkoimĩrĩra ha na tũkorwo twĩna impact ĩrĩkũ. Kahinda karĩa tũgũcenjia those attitudes nĩguo nongera mabũrũri maingĩ nĩguo mekaga. Nĩ ũgwetire Israel. Ta rĩu Aisrael mehũnirie, makahũnia the regions around them. Twĩ nao gũkũ Naivasha makĩgeria gũtuonia ũrĩa tũngĩthondeka mbegũ cia waru, for instance, mekuo. Nĩ twaragia ũhoro wa KFC hĩndĩ ĩngĩ ya me gũkũ. Nĩtũgĩrĩirwo nĩ kuona partnership na nĩ atĩrĩrĩ, mũcenjagia desert atĩa ĩkahana paradise, ya atĩ no tũkenage atĩ twĩna kũndũ kũmũ na gũkũ Northern Kenya na no gũkũ Ikamba-inĩ na kadhalika kũngĩhota kũ produce food, irio citũ na cia mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, na tũ export twakĩhũna, tondũ nĩ twaiga nda mbere, tũcoke ũtonga nĩ matigari ma nda. So relationship na institution ici kana stakeholders aya rĩ, nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhinyia na kwĩyũria atĩrĩrĩ, tweka effort ĩno yothe rĩ, tũrenda kumĩrĩra ha? No ti gwĩka maũndũ university ĩno ĩreka iki, thirikari ndĩũĩ nĩkĩ university ĩkaga. Ta rĩu nĩ tũroiga, ngĩenda kũrĩkia rĩ, tũroiga university nĩ iraga mbeca, thirikari nĩ ĩnyihĩtie mũno capitation ya universities na nĩ ĩkoretwo ĩgĩka ũguo for the last Nĩ Kenyatta kana nĩ kwanyu iratwarwo kũrĩha mĩcara, iratwarwo maũndũ mangĩ, nĩma ndauga tu necessarily JG Jomo Kenyatta tũtikwenda gũkũhũrithia. No nĩ haya tugatuĩka atĩ nĩ underfunded, atĩ ndũrakora thirikari onayo ĩ committed mũno ya kuga atĩrĩrĩ, tũrenda ũtuĩria. Kwa mũhiano, ta rĩu kwĩna variant njerũ ona ĩroka ya COVID-19, kana ũhoro wĩgiĩ nderwo andũ arĩa marakũria ndũma, kwĩna njega, kwĩna metagwo atĩa, snails ĩtagwo ndinoho, kwĩna ndinoho njũru mũno irathũkia. Ũhoro wĩgiĩ atĩ institutions cia high learning itireka ũtuĩria wa kuongerera ũgĩ, na mbeca cioka igatwarwo maũndũ-inĩ mangĩ ma mĩcara, na to ũguo, ona ungumania, maũndũ macio meko. Well, reke njuge mathĩna marĩa tũrona bũrũri-inĩ makatĩte across, okorwo nĩ ũhoro wa ungumania, misuse, mismanagement na kĩrĩa kĩngĩ, poor priorities, wagi wa mĩbango ĩyo rĩ, ũkatĩte across na ndũ-avoidĩte, ndwagĩte gũkinya nginya universities. No reke ngwete kaũndũ kamwe nĩ ndegaga niĩ mwene gwĩtĩkia atĩ thirikari nĩ kuga atĩa, ũngĩtua gũtara thirikari nĩ kĩ na nĩkĩ gĩtũmĩte ĩnyihie this funding. Kenya mbe ngwete grants nyingĩ nĩ ciũkaga ciĩna conditions ciacio, na rĩmwe mũkũhei ũrĩa ũrakũhe mbeca rĩ, kaingĩ nĩwe wĩkagĩra conditions cia nginya area iria ũgwĩka atĩa, ũkũgera. Ũkũgera kũgera gacĩra gaka ĩmũkũhei mbia ici. Ũguo nĩ ikoragwo na conditions ingĩ nyingĩ mũno. Rĩngĩ nĩ megũkwĩra mwaka ũyũ tũrabandi kĩna ũhoro wa sorghum, mwaka ũyũ ũngĩ no rĩngĩ ũkwendaga kũ research ũhoro wa iria. Njoke njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩ blame thirikari. Thirikari no ndĩmĩ blame kĩndũ ta 40%, 60% ingĩ blame these institutions. Thirikari rĩ, ũngĩhota ku identify Priorities cia thirikari nĩ kĩ, ũcoke ũprove, wonanie bata waku na ũrĩa thirikari ĩngĩriraĩ nawe nĩgetha mathĩna marĩa mũingĩ ũrona kana andũ marona mahote kũhingĩka. Wĩna ideas iria thirikari ĩracaria mbeca nĩ gũkuma thutha. Ũguo tũkiuga thirikari nĩ thirikari ĩna priorities nyingĩ. Ũngĩciria ũhoro wa free primary education, ũcoke wĩcirie ũhoro wa na CBC, just an example, nĩ ũkona investment ĩrĩa thirikari ĩkĩte kuma hĩndĩ ya Kĩbaki manjia ndũĩ nĩ investment, ndũĩ tũiga gĩthomo kĩa bure ti kuga gĩtirĩ na cost. Ũcoke ũrore gakurubu karĩa kaingĩraga university na arĩa matigagwo nja, matanyitaga C+ maingĩre university. Thirikari ĩkarora ĩkeuria, andũ aya mathiaga nakũ? Ĩkang'ethera, ĩgacenjia priorities, ĩkarora gwĩ TVET. Ĩ tondũ wa mamirioni maya na mongerekaga o mwaka. Ithuĩ rĩu twĩ university twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ tũkoiga atĩrĩ, to thirikari nĩ yang'ethera TVET rĩ, relevance itũ ĩha nigetha tũnyitanĩre nginya na TVET ici, to imwe itirĩ na equipment, twĩna equipment kũrĩa. Ũnyitanĩri ũcio nĩguo ndĩraria ũhoro waguo. Tũgwĩciragia ũhoro wa kĩrathi kuma rũcinĩ nginya hwainĩ na gwĩka igeranio na gwĩka atĩa. No nginya tũnyitanĩre na twĩre thirikari. Ta rĩu ũngĩrora gateto karĩa karĩ ka irrigation ĩno yarĩ na gũkũ Galana. Galana, rũgano rwayo ũrĩa rwahanire rĩ, nĩ local players aigana ma participataga hau? Rĩu tũngĩarĩ na andũ, teams ciumĩte kuma kwĩ different stakeholders to make that a living example ĩngĩkobio nĩ nginya mabũrũri mangĩ. No rĩu institution ciĩciragia kivyake, nyamũ ĩrĩa ĩtagwo silo mentality. Rĩu ona thirikari ĩna jukumu ya kũheana mbeca na ĩna jukumu ĩyo, no nginya universities nacio ikeyumĩria, ikonania atĩrĩrĩ, mũrathiĩ gũcaria ujuzi ũmwe nginya nja wa bũrũri nĩkĩ twĩ gũkũ? No nginya tũgĩe na conversation na thirikari, na thirikari ndĩroiga both counties and na the county governments na national government, nĩgetha tũkorwo tũ interpret problems iria tũrona ta opportunities to do things, cia gwĩka maũndũ in a better way. Ũguo ĩna obligation, ino challenge kwĩ universities, kuonania you need us to kũrehe solutions iria ira face societies now and in the future. Tukiranaga rĩu nĩ tũkoragwo ingĩgweta ta Jomo Kenyatta, nĩ tũkoragwo na collaborations na university nyingĩ mũno nginya kũu Israel na India na kũrĩa kũngĩ. No rĩmwe rĩ, tũthekaga mũno tũkahũrwo mbica tũgĩcaina MOU, nĩ twarĩkanĩra nĩ tũgwĩka 1 2 3. Twacoka MOU ĩyo tũgakũnja, tũgathiĩ tũkaiga shelf-inĩ, tukaririkana ũhoro wa MOU tũkĩrora kana mĩaka ĩrĩa twacainĩte nĩ mĩhĩtũku. No tũngĩka tũtanacaina MOU, tũkerana atĩrĩrĩ, matokeo moimĩrĩra ma ngwatanĩro ĩno tũrenda rĩ mahana ũũ, maigua impact ĩrĩa collaboration ĩno twĩnayo tũrenda ĩtariĩ ũũ. Nona no rĩu kaingĩ twĩkaga ũguo tũgĩciria academically handũ ha gũka tũhana solution providers, tuka identify problem, tukamĩthĩnja, tukamĩthoma, tukona ũrĩa ĩhana, tukacaria solutions, tukaheana solutions icio. Na kĩu nĩkĩo kĩraga. Hey. Atĩ maũndũ no MOU no tũtirakinya harĩa ha kũrĩkia. Kũrĩkia. Ĩ kũrĩkĩrĩria harĩa atĩ nĩ twagĩka MOU ici, maũndũ maya mothe nĩ twamenya problem ĩ haha, no ũhoro wa kũrĩkĩrĩria rĩ, tũkũrĩkĩrĩria atĩa thĩinĩ wa ũhoro ũcio njamba ĩno? Samuel Maina, ũngĩrora ta rĩu kwa mũhiano tũheane ngerekano na kwa nĩ kũrĩa Nyandarua, ndikũbatara gũthiĩ Nyandarua kũrora campaign, ona ngũigua andũ makiuga nĩ tũrĩkaga iwaru ũũ, nĩ tũrĩkaga nyanya ũũ, tũrĩkaga ũguo. Na ũngĩrora karũgano kau no ga 2013 harĩa andũ mendaga itĩ cia gavana na makiugaga ũrĩmi nĩ devolved. Ona thiĩ gwitũ Kĩeni, Nyĩrĩ Njenga, ũgakora ũhoro wĩgiĩ itũngũrũ, ũkerwo ningĩ ikai nene nĩ atĩ ĩhĩ kwĩna gĩtũngũrũ kĩrauma Tanzania na gĩũkaga o rĩrĩa gĩkĩ nakĩo gĩakũra. Tũrĩ o haha ũthiĩ ũhoro wĩgiĩ mwera no nĩ ũhoro wa mũcere, ngwĩciria ta mũthondathondekerere no classify ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ mbembe, ũhoro wĩgiĩ wastage, ũhoro wĩgiĩ kwĩna andũ marahũta kũrĩa kũngĩ, kwĩna andũ maraita iria, kwĩ andũ waru nĩ irathũka. Maũndũ macio rĩ, value chain ĩbatiĩ gũikara atĩa? Thengiũ mũno, na ngwĩciria nĩ ngwamba hutie ũhoro wa Professor uga itanakinya kĩũria-inĩ gĩaku, tondũ in the past nĩ ũkuona thirikari ya Kenya he budget, he declaration yekirwo kũndũ gwĩtagwo Malabo kũrĩa bũrũri wa Equatorial Guinea, na mabũrũri ma Africa through African Union magĩcira nĩ magwĩkĩra budget towards agriculture sector up to 10%, no ndigwĩciria he mabũrũri maingĩ mahotete gũkinyia percentage ĩyo. Koguo warora ta bũrũri ta Kenya, thirikari on average ĩkoretwo ĩgĩkĩra around 6% ya the national budget towards agriculture. Koguo hau twĩna shortfall. Rĩu ũrĩa gũthiaga na mbere nĩ atĩrĩrĩ, twagĩa na shortfall ĩno, development partners including NGOs ta niĩ ũguo haha nĩo mokaga makageria kũ fill that gap. Na rĩu gap ĩyo yoka rĩ, nĩguo professor arauga mbeca ici cioka ciũkaga na conditions, tondũ aya magũka na value chain tofauti ĩrĩa magũkorwo makĩrora. Koguo ĩyo gap, thirikari ĩna challenge nene mũno kũ make sure, tondũ nĩo moĩ priority citũ rĩ, nĩ marageria makinyie percentage ĩyo. However, o toguo professor auga, nĩ gũkoretwo na research nyingĩ mũno igĩkwo, including climate change input, supply chain na ũhoro wa kinya mitigation, ũhoro wa post harvest handling. Na ta institution ĩtagwo KALRO, former KARI, ĩtagwo Kenya Agricultural and Livestock Research Organization, nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mwega, no na wĩra ũcio mwega ĩkoretwo ĩkĩruta rĩ, ti through thirikari, nĩ through development partners. Na nĩ ngwamba nyongere kaũndũ very positive karonekire, I think this year or last year. Ũguo professor uga he research nyingĩ ciĩkĩtwo, he ũgĩ mũingĩ mũno umanĩte na research ũgakorwo ũgĩũka, no dissemination kana kũruta ũhoro ũcio ũkoretwo ũkĩhappen mĩkawa-inĩ na ndũra trickle down kũrĩa thĩ. Koguo KALRO nĩ maraheirwo mbeca, I think either World Bank kana European Union, nĩ maraheirwo mbeca monganie ũgĩ ũyũ wothe, mathi maũtware into a kĩndũ twĩtaga repository, nĩgetha wakinya repository-inĩ ĩyo rĩ, either thirikari kana any other institution, andũ makwenda kũruta ũhoro ũyũ maũtware kũrĩ arĩmi kũrĩa macinani, mena handũ central mangĩhota gũthi more information ithe meke mamĩtware kũrĩa kũrĩ arĩmi. Koguo mũndũ wĩna ũgĩ kidogo, tondũ nĩ kũrĩ arĩmi mena ũgĩ kidogo, ũngĩthiĩ website ya KALRO, either nĩ gĩtũngũrũ kĩu ũrenda kũrĩma, either nĩ ũhoro wa iria, either nĩ ũhoro wa pyrethrum, either nĩ ũhoro wa cotton, nĩ ũkũingĩra harĩa website na ũrore ũrĩa cotton ĩkũragio, maũndũ mothe ũrĩa marenda. Ta rĩu thirikari nĩ ĩretĩkĩria kĩndũ gĩtagwo BT cotton, which is very high yielding, nĩ ĩraciara mũno. Mbere ndĩretĩkĩrĩtio tondũ nĩ part ya GMO. Rĩu koguo challenge ĩrĩa ĩho, toguo professor auga, na rĩu tondũ tũhetwo avenue ya kũngania ũgĩ ũyũ wothe rĩ, rĩu the next challenge nĩ atĩa tũkũhota kũruta ũgĩ ũcio nĩgetha ũhote gũkinyĩra arĩmi arĩa me kũrĩa macinani. The other point ngwendaga kuga nĩ rĩrĩ, nĩ gũkoretwo na ga challenge tondũ traditional funding ya development partners ĩkoretwo ĩgĩthiĩ through NGOs na through universities. Twĩna ani haha Solidad nĩ NGO, twĩna professor haha through university, na ngwĩciria nĩ makoretwo makĩrora, makarora, are we getting impact ĩrĩa yagĩrĩire? Tondũ tũratwara mbeca NGO mateithie arĩmi rĩ, na nĩ tũratwara mbeca ma university rĩ, marute ũgĩ ũteithie arĩmi rĩ, nĩ tũrona impact ĩyo? Hagakorwo hena disconnect, ũhoro ũcio ndũrakinya kĩ kũrĩa thĩ. Koguo in the recent past, for the past 3 to 5 years, nĩ gũkoretwo na change in framework ya kũhe donor funding. Niĩ ndĩ haha, I'm representing a private sector. I work with, ndutaga wĩra na kambuni ĩthondekaga irio fortified iria cithiaga gũteithia andũ mena ng'aragu. Na irio icio ithondekagwo na indo ta mbembe na soya na sorghum, ciũkaga tũgathĩa, twathĩa tũgeka cooking, tũkaruga na thitima, alafu tũgeka fortification, igathiĩ gũteithia andũ arĩa mena ng'aragu. Rĩu koguo ũkona the donor, the development partners na the donor fraternity nĩ maracenjia system ya donor funding, nĩ maramĩrehe now towards the private sector. Nĩ marenda kũnyitanĩra rĩu na private sector, nĩgetha mone atĩrĩ, disconnect ĩrĩa ĩrakoragwo ho rĩ, kana nĩ tũgũkorwo twĩna kĩndũ more impact, eh? More impact. Na rĩu ta kũrĩa gwitũ nĩ twandĩkĩte proposal, na angĩ magatũ approach, magatwĩra no mende gũteithia arĩmi value chain iria tũhũthagĩra rĩ, crop iria tũhũthagĩra, toguo ndamwĩra mbembe na ũhoro wa soya rĩ, magatwĩra atĩrĩrĩ, no mũhote kũhe arĩmi ready market na ithuĩ mũteithie gũ stimulate value chain, nĩgetha mateithie arĩmi kũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha arĩmi maheo training na mawaitha ma kũrĩma marĩa magĩrĩire. Koguo it's a new way of doing things, na nĩ ĩronania ĩna impact, tondũ rĩu ta rĩu ta kũrĩa gwitũ ũrona arĩmi tũgathiĩ tũgatangatha, tũkauga ithuĩ tũhũthagĩra mbembe kiasi kĩigana ũna, nĩ tũhũthagĩra soya igana ũna, nĩ tũhũthagĩra sorghum igana ũna. Arĩmi haha hena ready market, koguo rĩ, rĩmai indo ici mũtwenderie. Direct contact maina ya mũndũ ũgwĩtwo mũrĩmi na research ĩno na maũndũ maya marekwo ta rĩu rĩ, professor nĩ atwĩra gũgagĩũka andũ magoka makagĩa na kahinda kega mũno, research ĩgekwo mwaka 2 3, ĩgacoka magoka makaingĩra mũkawa haha, marĩkia kũrĩa thambutha, aya mararĩa cia biribiri, aya angĩ itarĩ biribiri, marĩkia maka launch na tukahũra hĩ mũno, na ithuĩ twĩ hau tũgoka na tũkauga nĩ kũra launch rwo. No direct contact ya mũrĩmi na research ĩno, ta rĩu hau auga atĩ he handũ nyingĩ mbeca o ingĩ irutĩtwo cia gũcokanĩrĩria research nyingĩ o ici ciothe ciĩkĩtwo, atĩ nĩguo mũrĩmi agĩe na access. Mũrĩmi ũrarĩma kabici Kĩnangobu rĩ, mũrĩmi ũrarĩma waru rĩ, mũrĩmi wĩna gũkũ Nyandarũa nake ũrarĩma kĩrĩa kĩngĩ rĩ, ndarĩ na time ĩyo ya gũkorwo agĩciria ũrĩa egũthiĩ gũcaria research icio. Contact yake na kũmenyithio ũhoro ũyũ wĩkĩtwo, ũthuthuria ũyũ wĩkĩtwo, ĩrokĩra ha? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na nĩma the biggest disconnect ĩrĩa ĩrĩ ho na ĩrĩa ingiuga, na ndiũĩ kana my colleagues haha nĩ makũni support, ũhoro wa tuire ũrĩ ho wetagwo agricultural extension services. Officers, yes. Nĩ wathirire. Na rĩu ũcio tondũ nĩ wathirire rĩ, ĩyo nĩyo ĩngĩkorwo ũhoro ũcio ũngĩthondekwo nĩguo gũkorwo nĩ direct linkage kuma kwĩ mũrĩmi na research ĩno, nĩgetha hakorwo na trickle down, nĩgetha hakorwo na ũrĩa information ĩyo ĩgũburo, tondũ nĩ mũrĩmi ũcio ĩ kwa Ndĩritũ aihũra kũrĩa Kieni rĩ, e ndaraca rĩ, kana gũkũ Kĩnangobu rĩ, ũngĩmwĩra he nyamũ he research ĩraumire rĩ, na ĩra publish ũndũ fulani rĩ, ona ndagũkĩrigwo kwanjia kũ. No rĩu direct linkage nĩ aya metagwo agricultural extension officers na services icio, kũringana na ũrĩa tũiguaga restructuring anga yokĩte 90s ya World Bank, ĩkĩgeria kũ restructure government, makĩnyihia ũhoro wa extension services. Ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ wa affectire mũno mathĩna marĩa tũragerera thikũ ici. Na koguo niĩ hakwa, thirikari ĩngĩkorwo serious na kũgeria gũcokia extension service ũrĩa ciarĩ na tena maci improve, nĩ tũgũkorwo na direct linkage ĩyo. Yeah. Extension, agricultural extension officers. Rĩu inyuĩ mwĩta Solidaridad, nĩ inyuĩ rĩu mũtigĩtwo atĩ nĩ inyuĩ mwĩna contact ya direct na mũndũ ũyũ. Ta rĩu ithuĩ tũkĩrĩma ngũrwe, ndimonaga, na tene makoragwo marĩ o gũkũ na tũtuthi na kobokobo cia white, ũkamenya ũcio nĩ ng'ania na oka gũtwĩra ũrĩa tũgwĩka. Na tũ Suzuki. Na tũ Suzuki twĩho. Suzuki twarĩ ho. No rĩu rĩ, mũrĩmi atigĩtwo e woika, nĩ mathĩna marĩkũ rĩrĩa mũgũthiĩ ground, rĩrĩa mũrathiĩ kwaranĩria na arĩmi, nĩ mathĩna marĩkũ mũrakora menamo thĩinĩ wa o mũthenya o mũthenya, kana nĩ mwena wa kahũa, kana nĩ mahũa, kana nĩ kĩ, kana nginya ona nĩ waru na mboco, mathĩna marĩa mekuo nĩ marĩkũ ani? Thank you. I think ũngĩthiĩ ground, mathĩna marĩa arĩmi mũno marakorwo namo na kĩrĩa tũrafight nakĩo mũno na kĩrĩa tũrakora gĩkĩgia arĩmi mũno, when we are talking about climate change na effects cia climate change, rĩrĩa rĩera rĩagarũrũka, nginya mĩrimũ nĩ yũkaga, nĩ gũkoragwo na mĩrimũ ĩgũka, nĩ gũkoragwo na tũgunyũ na tũtambi na indo nyingĩ, na icio nĩcio iria iragĩra na mũrĩmi every other day. Na indo icio rĩrĩa ciagĩa mũrĩmi, that means no nginya agĩe ethe njĩra kana means ya gũci ya gũcinina. And there that means nĩ kũbatara kũhũthĩra chemicals na maũndũ maingĩ mũno. But unfortunately, as ũrĩa mũthuri ũrĩa uga, nĩ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na disconnect. Koguo rĩu wĩra ũcio tũtigĩire mũno private sector na development partners. Na koguo rĩu mũndũ wa ndawa egũka on the ground a promote ndawa yake, akwĩre ndawa ĩno yakwa nĩ ĩkũnina kĩna na kĩna, ĩkũhũra kĩna na kĩna, but ndegũthiĩ into deeper details ere mũrĩmi ũyũ atĩrĩrĩ, ũbatiĩ kũmũhũthĩra mũmera-inĩ mũna na ti mũmera-inĩ mũna. So mũrĩmi ahũra ndawa ya reke tuge gatambi fulani kahũa-inĩ, ona nĩwe aruta wega, ekuoya ndawa ĩyo amĩrute athi, tondũ mũmea wĩgwĩtwo nyanya wĩna gatambi ta kau, eke atĩa? Ahũre ũyũ. Ahũre. And therefore, so chain ĩyo yothe ĩgoka tũmĩtukanĩtie, na in as much as nĩ kũ affect food security, it also affects the food safety aspect, tondũ mũrĩmi ũcio kĩrĩa egwĩka nĩ ekũhũra ndawa ĩrĩa ĩtabatiĩ mũmera-inĩ ũrĩa ũngĩ, na at the end of the day mũndũ ũrĩa ũgũ consume nĩwe naniĩ. So basically mathĩna marĩa maingĩ meho, na nĩ ngwenda ku appreciate ũrĩa wauga atĩ kwĩna a lot of disconnect, and I think it is a time twĩta stakeholders thĩinĩ wa ngirigaca we give it a multi stakeholder approach. Reke tũkorwo na handũ ithuothe tũgũka tũikare thĩ, twaranĩrie, twĩrane mathĩna marĩa ona na twethe solutions ũrĩa tũkũ address mathĩna maya. Otherwise twamĩtiga ũrĩa ĩhana, mũrĩmi witũ nĩ ekũ lose, tondũ egũthiĩ enderio ndawa fulani, rũciũ oke enderio ĩna, rũciũ oke enderio ĩna. At the end of the day production cost yake yongerereke. Number two, mũrĩmi ũcio nĩ egũtuĩka gatagatĩ-inĩ kau nĩ ekũgĩa na a lot of losses, tondũ yaga gũteithĩka kana mũmera ũcio waga gũteithĩka, nĩ arahũthĩrĩte mbeca ciake kũgũra mbegũ, nĩcio icio nĩ ciaga gũkũra wega, mbura nĩyo ĩyo nĩ yaga gũka, tũtambi tũmũgie, rĩera rĩmũgie, age mbura, acoke ona iria cia survive rĩ, gũtirĩ na thoko, cici wathũkire mũgũnda. Mũrĩmi ũyũ at the end of the day rĩ, egũteithĩkĩra kũ? So we need to give it a multi stakeholder approach. Na here I would want really to bring up on board the county governments, tondũ agriculture is devolved. I believe andũ aya mena kĩgĩna kĩiganĩte gũkorwo na extension officers in every ward, and these people are not very expensive. Na ti atĩ gũtirĩ, if you go look at it keenly, nĩ megũkwĩra nĩ gũkoragwo na officer wa cooperatives ũdilaga na sub county fulani, nĩ gũkoragwo na mũndũ wa ngirigaca ũdilaga na sub county fulani. These are people that are there, but are they really playing their part? Mũrĩmi atigĩtwo so exposed. Koguo thĩna ũrĩa wothe woka in the sector, mũndũ ũrĩa ũrakua mũrigo ũrĩa mũnene nĩ mũrĩmi, and that now demoralizes mũrĩmi ũcio. Nĩkĩo egũtiga rĩu ningĩ gũkĩrĩma, akĩ engage maũndũ-inĩ mangĩ marĩa magũkĩmũhe mbeca. And what we are seeing nowadays, ũngĩthiĩ rĩu nginya Nyandarua nĩ tũrendia mburoti maguta maguta. Kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ Kũrĩa tũbatiĩ irio irauma. gũkorwo tũkĩrĩma rĩ, Ploti maguta. Nyandarua thikũ ici nginya twĩna mburoti maguta maguta, karau ũgĩikũrũka na hau ũgĩthiĩ Njoroko nĩ ũkwenderio mburoti. Why? 40 by 8. Ũgĩthiĩ oro Borosat. Nĩ ũkwenderio mũgũnda. Kũrĩa nguo iciaragĩra. Ũkwenderio mũgũnda, but why are we doing it? Are we doing this? Mũrĩmi nĩ tondũ nĩ agivĩte up na ũrĩmi, and now because real estate is paying, bata wakwa nĩ mbeca. Angĩkorwo nĩ ngwaka kanyũmba gakwa kaheage mbeca cikũhota kũngũrĩra irio rĩ, ndĩrakĩgia mũgũnda ngĩnoga nĩkĩ? So basically there is a disconnect, and also the policies in the government play a major role, because mĩgũnda ĩyo nĩ ĩmwe ĩrĩa tũbatiĩ kuga ndĩbatiĩ kũgaywo, ndĩbatiĩ kwendio ĩta mburoti, ndĩbatiĩ. Where are those policies? Who is managing that? Because thaa ici mũndũ arathiĩ harĩa we egũteithĩka, mũndũ aragucia na mwena wake arerĩrĩra, na tũtingĩ blame mũndũ ta ũcio, tũtingĩmũ blame, tondũ economy ũrĩa ĩramũtwara nĩ ĩrabatara mbeca, na angĩkorwo ekũrĩma mĩeri 3 na thutha wa kũrĩma kĩndũ kĩu kĩrĩa ekũthiĩ nakĩo nĩ loss, ndakuona value of what they are doing. Reke nyendie gakuota, ndũgamie ka apartment hau, nyonage mbeca ciakwa o mweri and I'm safe. Atĩrĩrĩ Njenga, bathe ta ũngĩarorire ta harĩa Kimathi University yoka, rĩu nĩ ũkuona kwĩ apartments ciakirwo tondũ wa ciana. Ona kũrĩa Jomo Kenyatta, ũngĩrora handũ hothe hena institution, he andũ kana nĩ kahũa ona kararaga gakĩmunywo tondũ nĩ gake. No mwarimũ Njenga, Njenga hena rĩrĩ we, no ndikwaria tingũkũ nyingĩ. Mũciĩ fulani ũkagĩa na mathiko ma ngũkũ, ngũkũ igĩrĩ igakua. Ici cia ciĩtagwo atĩa, ciĩtagwo ti kienyeji? Broiler. No, kienyeji improved. Kienyeji. Haya, rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, rĩu mwarimũ ndacigokĩra haha ngũkũ tondũ nĩ ciakua rĩ, ici ingĩ ciatigara onacio itigũkua tondũ nĩ iracũnga. Ĩ ũkũruta veterinary kũ? Ũkerwo aca, veterinary rĩ ndarĩ kuo Mũrang'a, nĩ athiĩte ũthoni, agacoka next week. Acoka rĩ, akũrorera akũrĩhia 1,500. Ĩyo ndakũhe nĩ kesi ĩmwe ya mũrĩmi wĩ thĩinĩ wa Kenya. Mũrĩmi ũrĩa ũngĩ rĩ, ta Ndĩritũ ũyũ ũrĩ haha twĩna Njenga, ndũraga ndĩmwĩraga andeithie kuona breed ya Hampshire, na ndĩraria ĩrĩa ĩkĩte inbreeding. Ndũĩ ingĩciarana mũno nĩ ihomaga ikanyiha mũno na ikaga na igatha na ikahana gathembu, igathũka rangi. Rĩu ũkerwo ĩhĩ, anga no ũgũrire mbũri kwa ng'ania ĩrĩu ĩrĩu mĩate, ũcoke athiĩ, ndiũĩ kana nĩ gwa karo kana nĩkũ, ũthiĩ ũkagũre ndume ndũrũme 25,000. No ũhoro ũcio rĩ, ndũraũigua thĩinĩ wa kaunti na no igua. Rĩu harĩa ndĩ ndirĩ ndĩrona njikarĩte thĩ haha na ndirauga atĩ njĩtĩrwo tondũ kwĩna kĩndũ ndĩrageria gwetha. Ũkerwo ĩhĩ, no ningĩ rĩ, no ũ import kuma South Africa mũhĩrĩga mũna. Acokerwo aca akota ngĩrekia tu ndoba. Haya, no tũrathiĩ ũgoka ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi tondũ auga kũrĩa mũrĩ na rĩu ndĩracetũrĩte na rĩrĩ nĩguo ndĩraga Njenga kajasi. Rĩu ngona wa mbere tondũ gatirĩaga thara mũingĩ, gatirĩaga indo, na tondũ no kairia kau nĩ kega. Tũikaire na mũthuri wĩtagwo Maina wa performance, anjĩra aca, rĩu Jersey rĩ, hena breed ng'eni ĩrĩa ĩkoka kũhaicithio morio yaku ĩgaciarwo ta Fresian tondũ nĩ mara improve mbegũ ĩyo kũrĩa Amerika anga kũrĩa Ngeretha. Rĩu rĩ, ũrĩmi ũyũ nĩ ũrĩkũ? Tũraria ũhoro wa ũrĩmi ũrĩkũ? Twaria ũhoro wĩgiĩ niĩ Njenga nĩ waigua tũragakayaga atĩ ũhoro wĩgiĩ ngũrwe. Mũrĩmi ũyũ nĩ wa ngo no nĩ wa ngo. Haya, ũgacoka ũkerwo hĩ haha rĩ, ngũkũ ciaku irarwara tondũ rĩrĩ nĩwona nyoni ici iroka. Ĩ nyoni ici cianyua maĩ maya rĩ, nĩ irarehe mĩrimũ ona gaturu ona mbĩa. Rĩu ũgĩ wa mũhĩrĩga ũcio rĩ, wĩkuo kũrĩa matũra-inĩ, professor? Thank you mũno, Nderitu, tondũ nĩ wa summarize ũrĩa Ann ekũgweta na examples hihi examples jikũgwatĩka raithi. Knowledge ĩno ĩkuo ona kabere kau hĩndĩ ĩyo kugaga mathiaga na tũsuzuki na, Twarĩ na kibikibi na kadhalika rĩ, policies iria Ann agweta nĩ iria thikũya kũ no na iria twĩ nacio Tũtirahũthĩra. Gũtirĩ mũndũ ũrarũmbũyania nacio. Nĩ ũndũ wa kĩ ngĩkwĩre thĩna harĩa gĩtina gĩa thĩna ũrĩa twĩ naguo harĩa kiumire na njĩra ya kũgweta hĩndĩ ĩngĩ nĩ wĩrĩga kũigua gwatuĩka kwĩna degree programs useless ikwenda cieherio ma university-inĩ okorwo nĩ Na wathogorire gũtigwo STEM. Yes, na okorwo nĩ ũkũririkana nĩ wagũrire ngathĩti ĩyo, degree number one yarĩ BSc in agriculture. No rũgano rũu, ũhoro ũcio, campaign ĩyo ya cieherio yoimire from the CS's office. Arĩ CS kana arĩ minister hĩndĩ ĩyo? Arĩ CS wa education. Rĩu tũtirakĩmaka nĩ ũndũ wĩ in the public domain. Niwe that was the so ĩyo nĩyo kĩhumo kĩa atĩ digiri iria tũrenda kweheria cia wana nĩ ta icio BSc cia agriculture, tũcoke tweherie BSc ya land management na forestry, icio tweherie tũthiĩ ũhoro wa medicine na kĩ. Now angĩkorwo meciria matariĩ ũguo wabici-inĩ nene ũguo rĩ, i county na i ward ĩtagwo atĩa, ward administrator ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ coordinate tũũndũ tũu kũrĩa ward-inĩ rĩ, ũra expect akorwo akĩ operate atĩa agĩte support probably kuma even from the governor's position? Nĩkĩo rĩu ũngĩgeria gũcaria Coordinate these efforts nĩ kũra require a complete change of mindset ũrĩa tũkoretwo tũkĩrora ngirigaca for years, na nĩkĩo na ta rĩu kwĩna ũteti mũingĩ ũũ, ndũngĩigua mũrengo fulani wĩkĩrĩire ngirigaca kana ona Gũtirĩ. Kana ona ndageria kũrora Mararia ũhoro wa bataraitha. Twaria ũhoro wa bataraitha, nĩ gũikũrũkio, no tũtiroiga atĩrĩrĩ, tũrenda yaikũrũkio rĩ, naguo tũgũragĩre arĩmi aitũ, ongorwo nĩ mbembe, ongorwo nĩ kĩna. Gũtirĩ na program, nĩ ng'ano cia gũka kũheana cia campaign mũira mweri 9 ikinye. Ndeto icio iriganĩre. No na kaingĩ rĩrĩa twaragia ũhoro wa ngirigaca, attitude itũ ya ngirigaca nĩ profession ya mũndũ wagũire thukuru akĩremwo nĩ gũthoma, ndarĩ ndangĩteithĩkĩka, angĩũka taũni no atuĩkire mũkora. Rĩu acio nĩ marutage wĩra ũcio wa kĩ, nĩkĩo ũraigua ageria ngũkũ yeka atĩ Rose, I mean, Ann nĩ agweta kaũndũ very interesting ka atĩ wahũra ndawa ĩno nora nĩ mũndũ nĩ neighbor akwĩrire yoraga tũtambi thĩinĩ wa mũmea ũyũ, ũkona nĩ njega mũno, no kera angĩ makahũra mũmea-inĩ ũngĩ, ũkahũra Ũkaruta thũkũma-inĩ kahũa-inĩ, ũgathiĩ kana ũrahũra nyanya-inĩ. Kahũa-inĩ ũgathiĩ ũkahũra nyanya na thũkũma. Nĩkĩo ũrona nginya mĩrimũ ĩtarahota gũthondekeka yumĩrĩte, ciana irwarage cancer ci cia mĩaka 10 na kĩndũ kana ona less, nĩ ũndũ wa kwaga coordination ĩyo na kwaga kũhĩgia communities citũ na gũciũhĩgia na rĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twaria ũhoro wa disconnect na mũndũ gwĩtwo Gatiba nĩeka wega. Ta rĩu twanageria gũthiĩ, tũgathiĩ na ngari ya Jomo Kenyatta, tũgathiĩ gĩcagi itegũtinda ngĩgweta nĩ kĩrĩkũ, gatene mĩaka ta 10 ĩrĩga. Aha, twakinya andũ matuona rĩ, ndũĩ twenda gũthiĩ kũu marĩ mĩgũnda-inĩ na kĩ, matuona rĩ, naigua nĩ mona nĩ university nĩ ũragĩtũmanĩte nĩ tũgoka. No rĩu mũrĩmi ũyũ ũrĩa anyitĩte university rĩ, ona mũkĩaria ndarĩ very comfortable, areciria ũkĩte kuona mathĩna marĩa mamũgiaga ũkandĩke mabuku. No korwo twathire tũkĩintroduce nĩ cibũ, na cibũ akorwo nĩ ekũmarĩirie na kũiga thirikari nĩ ĩraria na Jomo Kenyatta ĩ, na gĩkundi kĩngĩ fulani ĩ, na andũ matonyanĩte hihi makĩria na mũrĩmi, nĩgetha tũgĩũka tũroka twĩ timu, mũrĩmi ũyũ na no atwĩtĩkie. Gwĩ kũndũ twanathiĩ tũkaingatwo, matirĩ na thaa citũ, tondũ the last time twathiĩte twamerĩte kahũa kao karĩendagio America, gathondeketwo na njĩra cihana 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 cihana. Rĩu nĩ university. Ĩ, na twamborete nĩ twarĩ na collaboration na university ho, actually nĩ TVET gũkũ Addis Ababa. Nĩ kahũa ka Addis Ababa is the best na kahũthagĩra technology very simple. Rĩu tũgĩũka tũkĩgeria kũ engage na cooperatives cia farmers rĩ, tũgĩkora andũ ma promisĩtwo ũguo nĩ ngurubu ĩngĩ, no rĩu tũgĩthiĩ rĩ, tũtinamba kwaria na officials a cooperative ĩno, tũikare thĩ twaranĩrie, tũtume ndũgũ mahote kũnyita ti selfish interest twĩ nacio, ti tũbeca tũhetwo nĩ USAID tũrenda kuonania nĩ tũrutaga wĩra, matũ understand na mone kweri andũ aya me serious. Kĩu nĩkĩo kĩraruga disconnect. Twathire tũkĩrwo nĩ monete aingĩ ta ithuĩ tũnyite njĩra. Nĩ Mwarĩa ũndũ gũcinwo? Tondũ kaingĩ ona kaingĩ nĩ njugaga na ndanakwĩra Nderitu, job description yakwa, marũa marĩa ndaheirwo ma kũnyandĩka Jomo Kenyatta mĩaka ta ĩrorete kĩbaũ mĩhĩtũku, nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcenjia by now nĩgetha ĩgatwarana na the changing realities iria citũthiũrũrũkĩirie. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo makwandĩkĩte wĩ mũrutani. Nĩ mũrutani, nĩ ngĩũkĩte ngĩkũraga, ngĩricacaga, ngĩkaga atĩa, nĩ njagĩrĩirwo nginya handũ njĩrwo atĩrĩrĩ, na rĩu kuma rĩu karanja rĩ, tũtirakwenda mũno gũkũ kĩrathi-inĩ thĩiniĩ. Nĩgetha njethane na mũndũ ũgwĩtwo Gatiba na Ann, tũikare thĩ, ngoimaga nyũmba handũ ha gũthiĩ Jomo Kenyatta rĩ, ngathiĩ kwa Ann, na ndĩrariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩa organization ĩyo. Solidarity. No nĩ ngũrĩandĩka handũ nĩgetha twĩranage Mena indo atĩrĩrĩ, ciaku acio. Nĩgetha akagĩa na kanya ga kũmenya nĩkĩ kĩ kũrĩa university kũringana na ũrĩa mekaga rĩ, tũngĩnyitanĩra atĩa, tũgathiĩ kwĩ private sector tũkamera ithuĩ rĩ, twĩ ta university no tũremwo nĩ kuonjoria kĩ private sector. No rĩrĩ, twĩna patents 5 cia preservation ya irio fulani. Interest itũ ĩhana ũna tondũ twĩna patents ici rĩ, mũtike invest mũgĩtũheage onokorwo nĩ rũbia harĩ kiro ĩmwe ya irio iria mwendia in a structured fashion. Tũtige gũthiĩ kũiga kĩganda ithuĩ ta university, tũtingĩithĩria, ũcio ti wĩra witũ. Na mĩako. Na mĩako na kadhalika, no tũkorwo twĩna na nĩguo university nyingĩ na gũkũ Europe ciĩkaga, or rather in the western world. Tiga gũteng'era kwanjia indo iria ũtarĩ na mandate na ũhoti. Ko mandate ya university nĩ kĩ? Research, nĩ research, creation of knowledge na dissemination, no nĩ ĩra require partnership. Mũndũ ũyũ wa Inyuĩ nĩ mũtuĩrie. Mũndũ ũyũ wa private sector, ona rĩrĩa tũreka research rĩ, tũmũige hakuhĩ makĩria. Arehe mĩrigo nake. Ta rĩu rĩ, ithuĩ kwĩra twĩna a lot of innovations. Nĩ thiaga rĩmwe show, na twĩ show-inĩ ngarora twakinya study itũ ya Jomo Kenyatta, ngarora nĩ andũ aigana mena maraturaktwo nĩ maũndũ marĩa tũramera. No show yathira rĩ, nĩ tondũ ĩkoragwo ya wiki ĩmwe, show yathira rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na programs nyingĩ cia rĩrĩ, nĩ twamũ invite ya andũ arĩa maroka kũria ciũria, nĩ twamũ invite university mũthenya mũna na tũnyitanĩre na indo, twĩna mũndũ wa ngirigaca wa county kũrĩa rĩngĩ tũrĩ kana kũrĩa mangĩtwenda, nĩgetha kuma hau tũgĩe na programs na tũgĩe na mũndũ designated ũraruta wĩra ũrĩkũ, ũcio wa coordination. Job description yake nĩ employee wa university. Job description yake nĩ rĩrĩ mũira, within the next one year no twende gũkorwo na program cigana 1 2 3. Agokĩra mũciĩ handũ hathiĩ university, agathiĩ kũhang'ĩra mĩhang'o ĩrĩkũ. Angĩkĩgĩa na challenges ya kũiga challenges iria nyonete nĩ ici na ici na ici. Na no acoke still kũrĩ university. Exactly. So mau nĩmo maũndũ marĩa matũgũmĩire na ti maũndũ mahũthũ, tondũ angĩkorwo nĩ wona attitude itũ kwĩ ngirigaca ũrĩa ĩhana. Ta reke mwarimũ, tondũ nĩ ũratũ provoke woiga kuma wandĩkwo Jomo Kenyatta na makĩria ma mĩaka 20, na tondũ na arata aitũ me nginya gũkũ University ya Nairobi harĩ urban planning, acori a goro mũno, ministry kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa yoka ya ngirigaca ĩkoiga nĩ tũrenda kũgĩa na mĩario nawe na Karanja na department ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ngirigaca ya Jomo Kenyatta? Wĩke tuguo, harĩ maũndũ maingĩ mathiaga na mbere behind the scenes, yeah? Especially ta rĩu Karo, mũthuri nĩ agweta ũhoro wa Karo. There is a lot of engagement ĩthiaga between Karo na faculty ya ngirigaca. No Jomo Kenyatta thĩiniĩ rĩ, kwĩna faculties several. Niĩ actually nyumĩte faculty ya business na entrepreneurship. Now Karo moka manyitana na faculty ya and that happens in almost all public universities. Ndereti-inĩ ĩrĩa ĩ harĩa rĩ, hakaga mũndũ ũrona atĩrĩ, nĩ tũngĩarehe, nĩ tũngĩagucia mũndũ wa kũrĩa kwa entrepreneurship athikĩrĩrie ndereti ĩno ĩ a pick tũũndũ twa socio economic issues to research, na nĩ tũkwenda mbeũ ĩngĩ njega, nĩgetha ngoria atĩrĩrĩ, ĩwe ĩngĩ ĩrarĩ na thĩna ũrĩkũ, nĩgetha tũkĩ improve rĩ, tũkorwo twĩ gathĩna tũramũrĩka ĩite kũrora ũhoro wa what happens na kũu laboratory-inĩ. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ ngĩenda rĩu kũgũra mbeũ ĩno rĩ, ngũmĩgũra ndĩna mwĩhoko ũrĩkũ? Ani nĩ agweta atĩrĩrĩ, nĩ kũrendio rĩu buroti ũgatũra because you have lost hope. Rĩu niĩ nĩ ngũria atĩrĩrĩ, ndereti-inĩ ĩrĩa tũthĩna ũrĩa ndĩnaguo, kana ndĩrenda kũ invest mbeca njoke get returns, discussion ya socio economic aspects ĩkanjĩrĩria kĩambĩrĩria. Ndũkanoke kũnjĩta rĩrĩa mũracaina MOU, nyanjĩrĩrie kuma kũ. No na twĩ hau rĩ, tũkorwo twĩna rĩu mũndũ ta wa private sector. Thĩ ndwaigua nginya the funding funders rĩu marathiĩ towards the kĩ the private sector, tondũ private sector nĩyo moĩ mũno kũrũmĩrĩra kanyamũ concept ĩtagwo value for money, atĩ mbeca ici ndĩraigĩrĩra igũcoka irute kĩ. No ndigakorwo ndĩraigĩrĩra in research nĩgetha ngenie mũndũ ũrĩa wa fund research. Ta rĩu he maũndũ maingĩ mũno na tũkĩ research ũkoraga maũndũ maingĩ mũno moĩkaine ma Kenya, no ũrakora mapublishĩtwo na gũkũ US na kũrĩa kũngĩ, tondũ nokuo mũhuko wa gũ support research woimĩte. But Ũnyitanĩri wa multidisciplinary approach where stakeholders ya yothe nĩ involved. Na maũndũ mayo nĩ mwe na nĩ manogagia tondũ ndanamagweta mũno. Nĩ ũgũthiĩ ũgakora county tũtegũtinda ngĩgweta, kamera atĩrĩrĩ, harĩ budget yanyu ya CIDP rĩ, na mwĩna school feeding program rĩ, na Njomo ĩna marigũ ma tissue culture rĩ, na andũ nĩguo mathumbũrirwo nĩ mbembe na kadhalika, army worms na kadhalika rĩ, matitigane na ũhoro wa mbembe, ma improve production ya kĩrĩa ya marigũ, tũrehe mũndũ wa private sector na twagiri tũkĩanjĩrĩria to irigũ ndĩtikũnina mĩaka 20 rĩngĩkanjia gũciara. Tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, seedlings ici andũ aya maheo na mbeca ici megũkũria ũũ, rũrũ ya university nĩ gwĩka atĩa, rũrũ ya county nĩ gwĩka atĩa. Coke twĩrane atĩrĩrĩ, county mũndũ ũyũ athondeka mũtu rĩ, na ũkorwo wĩ fortified, county nĩ kagũra mũtu ũyũ na distribute kwĩ early child education sectors. Ndĩraheana just an example, kaũndũ very simple. Ũhoro wa KCC iria rĩa tonyuaga. You see a similar program rĩu gagakorwo ke localized county, the devolved ngirigaca na ndũ to twaroraga mbeca iria iroima national igathiĩ kĩ. No rĩu wathiĩ ũgakora rĩrĩ nderitũ, ũgakora kwĩna feeding program county nonga ndagĩtengũra. Aca. Na ũgakora kwĩna school feeding program, no mũndũ ũrĩa woete tenda ya gũcapũra irio ici iria ira importwo igaproceserwo handũ industrial area, igacoka igatwarwo kilomita mairo nyingĩ mũno, igakĩra county ta 5 ingĩgakinya destination, ũgakora nĩwe warutĩte waigĩrire kanyamũ kanene makĩbandi campaign. Rĩu arathinga mahĩa rĩu. Ĩni nĩ okire akĩigĩrĩra kanyamũ kega na magĩkĩrĩkanĩra waingĩra nĩ gũgeka atĩ ndenda kwaria reality. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩ tũtegũtinda tũkĩhithanĩra. Rĩu mũndũ ũcio tondũ nĩ aigĩrĩire mirioni 2 rĩ, ndaigĩrĩire nĩ ndũgũ ũrĩa marĩ na gavana, aigĩrĩire ena muoroto wa rĩrĩ nĩ Nĩ igacoka- na igacoka atĩa. Nĩ capital. Exactly, nĩ invest, exactly, na psychological capital acoke eke atĩa. Rĩu mathĩna mau no nginya tũngĩcaria njĩra ya rĩrĩ ya kũmatatua. Atongoria arĩa twĩ nao, political leaders, magĩteithagio nĩ civic leaders na religious leaders, kũgeria kwaranĩria tũgĩe na rĩrĩ tũkĩenda gũcenjia the situation. From Lamu to Lodwar. Santi sana. Huyo Kimore, let's be honest here. It seems the government is deliberately allowing the elimination of small-scale crop farming. Obviously, it's more sensible to support big farms that are economically viable. Nĩ mũndũ gwĩtwo Robert. Nake mũndũ gwĩtwo Jerry akauga, thank you very much nĩ ũndũ wa tabarĩra yanyu njega mũno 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 mũno. Please, ta twĩrei tũgwĩka atĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo mbegũ. Please, would you mind to tell us what we will do with seeds? Tondũ akauga mbegũ ironekana tarĩ cio ciĩna thĩna, wekĩra kĩrĩa kĩrauma gĩ kĩndũ gĩtaraho. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food, and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Njĩtagwo Theuri John Kinyanjui. Kinyanjui Theuri nĩ aramũhoya andũ a Nyandarua mamũthure gĩtĩ gĩa seneta na kĩama kĩa UDA nomination cia mweri 14 mweri wa kana. Gĩtũmi kĩa njethe wĩra ũyũ wa mbere nĩ atĩ kũrĩa seneti nĩ watho ũthondekagwo na niĩ ta wakiri ndingĩremwo kũruta wĩra ũcio. Wa kerĩ, gavana akorwo na watchman ũngĩhota kũmũrora. Wa gatatũ, nĩ tũrabatara kũhoreria haro ĩrĩa ĩkoretwo ĩ kaunti-inĩ itũ ya Nyandarua. Na wa kana, nĩ ngũhota gũkorwo ngĩarĩrĩria counties itigakorwo ikĩhinyĩrĩrĩka nĩguo andũ aitũ mahote gũteithĩka. Tũgetĩkĩra kumĩra tarĩki 14 tũgathura Theuri atuĩke seneta witũ. Samima Investments Limited nĩ tũragwĩtĩra Samima Rice Garden kũrĩa Keno nĩ 50 by 100 na cash offer ya ciringi 975 hamwe na marĩhi ma title na ũrĩhe deposit ya 50% balance na mĩeri 6 nĩ kilomita 3.8 kuma barabara ya rami ya Keno gũthiĩ Nyĩrĩ. Maĩ, thitima, mathibitarĩ, macukuru ona mĩkawa irio hau. Tũhũrĩre 0724 72 2222 Jokere 0724 72 2222. Wabici nĩ Keno Town, Mombe House, first floor. Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gũkũ we ũkoragwo wĩ mũkombori na ndũrĩ hĩndĩ ũgatiga. Ndikwenda tũkorwo na ngwatanĩro, ũnjikare haraihu. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Ke mbeca ici, ndirenda ngwatanĩro. Tusahau siasa, ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ kahinda gatarĩ kũnene tũgũkorwo tũkĩnyitana na mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu nĩ mũthuri ũgwĩtwo Charles Gĩkunga arĩ itũũra-inĩ rĩa Rwambũri kũrĩa Ndeia kũrĩa nakuo arathiĩ na mbere na kwaranĩria na aikari a kũu na mũno mũno arĩmi a mwena ũcio harĩa gũcenjia kwa rĩera ũthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩra mbura gũkorwo ĩtarĩ ĩtegũkura rĩrĩa kwagĩrĩire no na rĩngĩ yaura ĩkaura kavura kanini mũno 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 nyingĩ gwakorwo nyingĩ ningĩ kwaura mbegũ o iria tũrahe ũhoro wacio haha mbegũ nacio igakorwo ti nginyanĩru cia gũkorwo ikĩhandwo koguo kahinda gatarĩ kũnene tũkwaranĩria na Gĩkunga Charles wa Kariũki arĩ itũũra-inĩ rĩa Rwambũri kũrĩa Ndeia nake atwĩre arĩmi kũu marauga atĩa. Tũgĩikĩria mũruti Maina andũ o ũũ ũraigua makĩarĩrĩria ũhoro wa mbegũ haha mbegũ nacio nĩ ciathire ũguo tũgĩthiĩ tũgĩcokerera tũgĩcokera tũgĩcokera ndaragia na my mother mũthenya ũngĩ ngamwĩra mbegũ ici waru ĩrĩa wahandire tene tũtũire tũcokagĩra atĩ hĩ nĩ tũragethire rĩu nĩ mbegũ ndĩrathura nathuraga biriginya biriginya kaigana ũguo wanauga itherũkĩrio ngũrwe rĩu tondũ wa rĩrĩ tũgwĩka atĩa mũndũ wĩtwo Maina mbegũ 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 njega na ũgacoka ũgakora andũ angĩ eĩ mũno megũthiĩ makoya mbembe na gũkũ igaikio rangi-inĩ ũgoka ũkareherwo ũkerwo ĩno nĩ mbegũ njega mũno ĩno kwanja nĩyo ĩhandagwo Texas. Tũgwĩka atĩa ũndũ wĩgiĩ mbegũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Thengio mũno Njenga na njuge ũhoro ũcio wa waru raini ndĩũĩ tondũ maitũ kũrĩa kĩrĩa-inĩ rĩ onake nĩ mũrĩmi wa waru. Na nĩendagia waru. Noguo nĩguo akoretwo agĩka kahinda kanene mũno, atĩ o kĩmera mathiaga magathura waru iria ciatigarĩte, iria ndeme, iria kĩ. Nĩcio macokagia harĩa. No ũcio nĩ thĩna ũkoretwo kuo thĩinĩ wa Africa. Tũkĩaria ũhoro wa food security, tũtangĩ address ũhoro ũcio, gũtirĩ hĩndĩ tũka address ũhoro wa food security ona hanini. Na koguo njuge o toguo ngugĩte mbere-inĩ, okorwo kũrĩ ũndũ ũhetwo mbeca nyingĩ thĩinĩ wa research ya agriculture, nĩ research ĩkonania na seed development. Ĩyo nĩyo number one kũheo mbeca iria nyingĩ mũno. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, seeds nĩyo kĩhumo kĩa ũrĩmi, na ũngĩaga kũ get right kuma harĩa kĩhumo-inĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũgateithĩka. Koguo nĩkĩo ũhoro wa seed wĩkĩrĩirwo kinyi mwena wa research kuma university tũgacoka o kũrĩa KALRO, na nĩ ũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno. Koguo twacoka kũrĩ arĩmi, na arĩmi aitũ nĩ ngũma blame kidogo, tondũ onao nĩ makoragwo marĩ adamant, nĩ makoragwo mekinyĩire na ũrĩmi ũrĩa wa tene, o ta ũrĩa Kibaki augaga, tũgombe tũrĩa aciari aitũ makũra mekaga, aguka aitũ maigaga 1920s, nocio tũigaga thaa ici. Ũngĩthiĩ ũgerie kwĩra maitũ harĩa kĩrĩa-inĩ, ndĩmwĩre eherie kahũa tũhande ta avocado, mwahota kũrũa, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũĩ. Koguo issue ĩno ya seed ĩkoretwo ĩna thĩna. Na rĩu ta niĩ ngiuga mwena ũrĩa njũĩ, hau nĩ tũra promote ũhoro wa soybean, gũkũria soybean, tondũ ithuĩ twĩna thoko ĩyo. Na twathiĩ kũrĩ arĩmi rĩ, tũramĩra mahande certified seed ĩrĩa ĩthondekeirwo kũrĩa KALRO, ĩgekwo ũthuthuria mũingĩ mũno wa mĩaka mĩingĩ, ĩkamenyeka seed ĩno nĩ njega na nĩ ĩgũciara wega. No kũrĩ arĩmi wonaga arĩa tũrandirwo nao marĩma magĩtwenderia soya, makaruta tũnini makaiga kando, atĩ icio nĩcio makenda kĩ, tondũ certified seed ĩ goro. No na yatuĩka goro rĩ, nĩ ĩciaraga wega na ĩgakorwo ĩ tolerant, koguo ndĩkũnyitwo nĩ mĩrimũ mũno. No ĩno marathiĩ kũgetha, watua nĩ gũcokia, okorwo harĩ na kamũrimũ karanyitĩte mbegũ ĩyo, nĩ wa multiply mũrimũ ũcio mũgũnda-inĩ waku. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo, na nĩ tũkoretwo tũkĩra arĩmi aitũ mwĩtĩkĩre na ndiũĩ ona tũkĩmathaithaga rĩ, ngwĩciria ona media no mũtũteithie kũ disseminate ũhoro ũyũ. Ta rĩu kĩbindi gĩkĩ mwĩta Mũgambo wa nĩ kĩraruta wĩra mwega mũno. No ũguo nĩguo twagĩrĩirwo tũgĩka. In fact, niĩ ingĩũrio hakwa, ingĩenda mũhe mohoro maya priority ona gũkĩra ũhoro wa siasa, ona gũtuĩka nĩguo andũ a Kenya aingĩ mendete, tondũ ũhoro wa mbegũ iria ciĩ mũgũnda, mũngĩaga kũmenyerera atĩ nocio mũrĩcokeraga mĩrimũ ĩrĩa ĩ mbegũ-inĩ icio, nocio mũrĩkaga atĩa, mũka multiply, nao maciaro marĩthiaga kĩ mathiĩte thĩ. Nona koguo ithuĩ tugaga hingo ciothe, okorwo he value chain tũrenda kũ develop, reke tũmĩnyite wega kuma kĩambĩrĩria. Na tondũ mbegũ nĩ irathondekwo rĩ, KALRO gũtirĩ mbegũ, ndigwĩciria he mũmea an KALRO matarĩ na certified seed, onokorwo ciĩ goro. Mũrĩmi amenyage hĩndĩ ĩyo nĩ agakorwo akĩmenyera mũgũnda wake, nĩ agakorwo akĩmenya tĩri wake, na maciaro marĩa mariumaga he mbegũ ĩyo marĩkoragwo marĩ igũrũ. Na koguo woka kwendia indo iria ũrendia, noguo ũrĩonaga mbeca nyingĩ. Ta rĩu, for example, ngũhe ngerekano, ũrĩmi ta wa soya, soybean, ũngĩrĩma ĩka ĩmwe, ũrĩme wega, ũhũthĩre kĩrĩa twĩtaga good agricultural practices, nĩ wagĩrĩirwo ũrute tani 1 he ĩka 1. Ĩka 1. Ĩĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũrute tani 1 comfortably. Na he varieties ingĩ irathondekwo, nĩ ironania cioka ciatuĩka commercialized, cioka kũrĩ arĩmi, nĩ irĩrutaga tani 1.5 per acre. Per acre. No thaa ici rĩ, arĩmi aingĩ arĩa mararĩma rĩ, tondũ tũrahũthĩra mbegũ kienyeji ũguo rĩ, ũkoraga maruta kiro 600, ũrĩa ũgeretie mũno nĩ ageretie mũno nĩ kiro 700. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa athi kwendia rĩ, ndangĩteithĩka ta korwo nĩ ahũthĩrire certified seed. Na ndimenya atĩa certified seed nĩ ĩrĩkũ, tondũ ndakora ndĩrita metaga acinia nyoka nĩ aingĩ, mũndũ gũkũ arorũra na magoko maikonia agĩkwĩraga ici nĩcio mbegũ. Ndĩrĩmenya atĩa certified seed atĩ ĩno nĩyo? Hau hena challenge. No seed stream ĩrĩa ciĩkuo nĩ kwĩna effort ĩrekĩrwo nĩgetha channel kuma research gũgathiĩ ndũĩ. Rĩu seed ĩno yekwo research nĩ KALRO rĩ, Yoyagwo nĩ kambuni, he kambuni acio ĩgĩthiĩ maka multiply, magacoka magapack, makendia. Koguo ũndũ wa bata number one nĩ ũkĩgũra seed, ũka make sure label ĩrĩa ĩ bagiti-inĩ ĩrĩa nĩ kambuni yũĩkaine, na nĩ ciũĩkaine ciĩkuo, atĩ ũgũrĩte mbegũ ĩno ya kambuni fulani, ĩno nĩ certified. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũmwe wa bata mũno na twĩmenyerere, tondũ the other thing nĩ ũhoro wa regulation na policy iria ciĩkuo, na ngwĩciria professor nĩ akũgweta ũhoro ũcio. Tũkorwo na very strong framework within the counties kana thirikari cia kũmenyerera seed stream. Tũngĩhota kweheria corruption, general corruption generally mwena wa agriculture, no tũhote gũsolve maũndũ maingĩ mũno, including ũhoro ũcio wa seed wa gweta. Yeah. Nĩ waria ũhoro wa soybean, ĩkũraga kũ? Nĩ ĩngĩhota gũkũra kũ? Ta rĩu ingĩmĩoya ndĩmĩtware na gũkũ Kĩnangobu, nĩ gũkũra? Rĩu gwĩkĩte ũguo, soybean ndĩkoretwo harĩ mĩaka ya nahau thutha, ndĩkoretwo ĩgĩkũrio mũno thĩinĩ wa Kenya, na nĩ ũndũ wa bata ũrĩa ũkoretwo kuo wayo, kwĩna interest ĩkoretwo ĩkĩongerereka. Ta rĩu tweka twarora data ĩrĩa ĩkuo, bũrũri wa Kenya harĩ mwaka ũhũthagĩra tani 120,000 o mwaka soybean. Harĩ kambuni iria ciothe ithĩaga soybean nĩ ũndũ wa gũthondeka irio iria ciĩna hinya cia gũthiĩ na gũkũ gũteithia kũrĩa kwĩna ng'aragu, kana angĩ gũthondeka maguta ma kũruga. Soybean is a Ona is a irio high ona irio na cia irio cia mahiũ. ng'ombe ya na irio cia mahiũ, actually onacio nĩ mahũthagĩra mũno. Rĩu Kenya nĩ tũrahũthĩra tani 120,000, no iria irakũrio Kenya nĩ mboco, no iria irakũrio Kenya nĩ tani 15,000. Nona shortfall. 15,000? Yes, only 15,000 nocio ikũragio. Koguo ici ingĩ ciothe ciumaga na nja. Makambuni maya mothe magĩraga soya kuma na nja, na kaingĩ ciumaga Uganda, ikauma kinya Tanzania. Ona Malawi nĩ na ndĩrona. Malawi na Zambia na DRC Congo, kũu nĩkuo soya ĩrĩa nyingĩ yumaga. Koguo rĩu ũkarora gap ĩyo, na nĩkĩo tũrageria kwĩra arĩmi gap ĩno ĩho rĩ, ĩyo nĩ ready market hatarĩ kwarĩrĩria. Kwĩna contract. Ĩĩ, na rĩu arĩmi a Kenya manerwo nginya marĩme mĩrio, nĩ mĩrio? Ĩĩ, ciĩmbu. Makerwo marĩme ciĩmbu, makerwo marĩme mbũkũ, makerwo mbũkũ thoko ĩrĩa ĩ gũkũ ya mbũkũ, makerwo nyamũ ici ciĩtagwo atĩa? Nyoni ici cihana ngware. Kwĩrũ. Okay, kwĩrũ maheagwo. Kwĩ hĩndĩ ngũririkana Njenga kwĩragwo nga kwĩna market nene mũno ya mĩciri. Rĩu thaa ici Njenga gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na matunda maretwo fuete, fuete na has ma avocado. Kwĩna contract, tondũ rĩu ũguo wagweta rĩ, andũ mekwambĩrĩria gũgwetha, no kwĩna contract ya kuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ niĩ na nĩ ndĩrecommit Njenga atĩ ndamunya mboga kana maũndũ marĩa ndambĩrĩria ũguo wagweta, wamĩta soy kana nĩ soya? Soya. Okay. No mĩte soya. Atĩ mĩaka 5 nĩ ũrĩ ngũragĩra na niĩ nĩme, no nĩ ũkoraga maita maingĩ ĩyo ĩra depend na thoko ya nja. Ĩ thoko ĩyo Njenga, kwa mũhiano ta rĩu Ukraine kwĩna mbara, nĩ kahara. Kĩu nĩ Kwĩna contract. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na thengiũ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, tondũ nĩ gĩgũteithia eroreri aitũ. Na professor nĩ akũgwetete haha kaũndũ na ugire atĩrĩrĩ, manathi kũndũ kũgeria kũheana information ya mĩmera ĩrĩa ĩngĩteithia andũ, makaingatwo, ũgatuĩka hihi harĩa angĩ mokĩte Mahana ta inyuĩ. Ĩĩ, magĩtũhe rũgano rũrũ. Rũgano rũhana ta rwanyu. Ĩĩ, magĩtũhe rũgano rũu. Ĩĩ, rĩu We rĩ warĩ ho. Ĩĩ, ona ithuĩ tũkĩhunjia ũhoro ũyũ rĩ, no tũrakora na maũndũ macio, no rĩu ithuĩ nĩ tũthiĩte tũgeretie kũmitigate kana kũgeria kũhĩtũka ihĩngĩca icio, na nĩ maha nĩ gũ-confirm nĩ ũndũ wa demand ta ĩyo ndauga. Ũrĩmi wa soya thaa ici wĩna kĩndũ kĩretwo forward contract, wanyita? Ũgoka especially mwĩ gĩkundi, kũrenda mũno mwĩ gĩkundi registered, mũgoka tũkamwandĩkĩra contract, tũkauga ona mwakũria tani cigana nĩ tũkoya. Mena wakiri? Eh? Hĩndĩ ĩyo gĩkundi kĩu nĩ gĩgũka na wakiri? Mũno rĩ, mũno marahũthĩra rĩrĩ county rĩ, county nĩ ĩkoragwo ĩrĩ nĩ makoragwo me witness between the both parties. Nĩgetha hatikagĩe mũndũ gwĩka atĩ no ĩyo. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nyamũ ĩyo ĩna demand mũno, soya, na contract ĩho. Na to contract tuthiĩte na mbere tukenda kumenya arĩmi nĩ tukarora mathĩna marĩa mothe arĩmi mageragĩra makĩrĩma magĩka ũrĩmi ĩ nĩ ũndũ wa food security. Okorwo nĩ ta soya rĩ, tukamenya arĩmi rĩ nĩ marenda mbegũ icio tũkugaga certified seed na ciĩna goro, tondũ nĩ ũgũkora mũhuko wa kiro 2 ũrenda 500 na ĩka nĩ kwenda kĩndũ kiro 30, gũgakorwo nĩ mbeca nyingĩ. Tũgathiĩ tũkaria na bengi imwe arĩa masapotaga ũrĩmi, tũkamera atĩrĩrĩ, ũkai mũteithie arĩmi aya na mbeca cia inputs, mahe mbeca cia mbegũ, mahe mbeca cia fertilizer na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe makwenda, na ithuĩ nĩ twamandĩkĩra contract. Rĩu ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ binding kana guarantee he mũrĩmi ũyũ. We wahota kwĩgũrĩra nĩ sawa, no okorwo nĩ waheo na nĩ twĩkĩte pilot na ũhoro ũcio ũthiĩte wega mũno, ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkagũra soya ĩyo tuoyaga mbeca handũ ha kũhe mũrĩmi rĩ, tũgatũma akaunti-inĩ ya bengi rĩ, nao bengi makauta ka interest kao kanini magacokeria mũrĩmi mbeca ciake. Ta rũgama ũguo hanini, tondũ rĩu ũgũtũma andũ nginya mamunye mahũa kwao mahande soya. Na nĩ wega andũ makakorwo moĩ atĩrĩrĩ, kĩna nĩkĩo kĩrarehe mbeca gwa kahinda gaka. He maũndũ maigana ũna ngwenda ũtwĩre ĩkũraga kũ, ĩkaga wega kũ, na mũndũ ũkwenda kũingĩra contract ta ĩyo ũraria ũhoro wayo ũkuona kũ. No akĩrĩa tũthiĩte reke twambe twaranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Charles Gĩkunga. Na Charles aratwĩra atĩ gũcenjia kwa rĩera nĩ gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩria mbura kwaga kwa ihinda iraya mũno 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 mũno, na arĩmi arĩa makoragwo metereire mbura nĩguo makorwo magĩkĩhanda, na nao magakorwo nyingĩ magĩkora hatĩka-inĩ atĩ mbura nĩ yagire gũka, nĩ mekũhandĩte mbegũ ciao itina korwo ikiumĩra. Nao mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo ya arĩmi kũheo mbegũ cia kũhanda tene, makerwo tũkũmũhe mbegũ tene na inyuĩ mũgĩe na kanya ga kũhanda mbegũ icio tene nĩguo mbura ĩgĩthanda noguo mbegũ cianyu nacio ikorwo ikiumĩra. Onao makauga nacio mbegũ to njega ona mbegũ iria marareherwo, no kũringana na arĩmi marenda makorwo magĩthundũrĩrwo njĩra ingĩ cia gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na irio mĩgũnda-inĩ yao hĩndĩ ciothe. Na ũrĩa marauga nĩ atĩrĩrĩ, marenda menjerwo thiranga kana makorwo makĩgucĩrio maĩ marehwo hakuhĩ nao. Reke twaranĩrie na mwandĩki wa mohoro mũndũ ũgwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariũki itũũra-inĩ rĩa Rwambũri kũrĩa Ndĩa, tũigue nao arĩmi mwena ũcio marauga atĩa na nĩkĩ mangĩenda gĩkorwo gĩgĩcenjio nĩguo magĩe na ũrĩmi mwega gwa kahinda gokĩte. Wĩ sawa? Ũguo wauga Ndĩritũ Waihũra Michael Njenga na ageni aku nĩ atĩ ũmũthĩ ndĩ gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Rwambũri gũkũ nĩ Ndĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa ti rĩa mbere ti rĩa kerĩ na ti rĩa gatatũ aikari gũkũ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu, na thirikari ya kaunti ĩgakorwo ĩgĩka maũndũ mothe marĩa ĩngĩhota gũtigĩrĩra atĩ aikari a gũkũ na ona a itũra rĩa Gatuanyaga kũrĩa Thĩka matigĩrĩrwo atĩ mena irio cia kũigana. No itanamba kwaria na mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũikari mũrĩmi o ũndũ ũmwe na mũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, twambe tũririkane na nyambe ndĩmũcokie thutha mĩario ya gavana wa kaunti ya Kiambu ndagĩtarĩ James Nyoro mũthenya wa ira akĩhe aikari a itũra rĩtagwo Nacu mbembe cia kũhanda o ũndũ ũmwe na mboco na mĩbango ĩrĩa araugire enayo ya gũtigĩrĩra hihi nĩ anina ng'aragu gũkũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Ndĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ta rĩu mbura ya mweri wa 11 ndĩoirire gũkũ na ndĩoirire Ngũriba na Gatuanyaga ona mwena wa Juja na mwena wa Ruiru, no mũno Gatuanyaga na gũkũ Ndĩa. Ũguo mationire harvest, mationire kĩndũ gĩa kũgetha mweri wa 2, na kũndũ gũkũ kwĩna ng'aragu mũno. Ta rĩu area ĩrĩa tuma ya Nacu kũrĩa andũ mararara thikũ 3 thikũ 4 matarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Unfortunately nĩ twageririe kwarĩria thirikari nene nigetha Kiambu County ikorwo ĩkĩ-include thĩinĩ wa areas iria ciĩtagwo arid and semi-arid. Unfortunately nĩ ũndũ maroraga atĩ kũrĩa Gĩthũngũri makarora Kiambu town na Gatũndũ mationaga gũkũ ta kwĩna ng'aragu, koguo nĩ maregire gũ classify gũkũ. Ona rĩrĩa president araburagaga ũguo ngari, gũtirĩ ngari irokire gũkũ, na rĩu nĩkĩo ithuĩ twĩrutĩire tũkoiga atĩ gaka nĩ kahinda rĩu ga kwĩharĩria kũhanda. Koguo twambe tucarie mbembe, tucarie mboco, o mundu akorwo ena kabagiti gake ahande. Kau icio ekuhanda ni iguthie kindu ta quarter of an acre, ikuraga thutha wa thikũ 90. Koguo twĩkinyia mũico wa mweri wa ĩtandatũ, andũ acio andũ mena mbembe Ngai angĩteithia kure. Aya nao tucoke tumahe kindu gĩa kũrĩa, mĩtu ĩrĩ na mũcere, mahote gũkorwo mena kindu gĩa kũrĩa. Mwaka wa njĩtagwo Wakiri Robert Gĩthire, niĩ njiarĩirwo gũkũ Ndeiya handũ hetagwo Thigio, na niĩ nĩ njikarĩte Ndeiya makĩria ma mĩaka 30. Na njuge atĩ gũkũ Ndeiya niĩ ona ndĩ kahĩĩ kanini no twaheagwo mbembe nĩ aheshimiwa arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo, aheshimiwa ta Nyanja na Kuria wa Kanyingĩ na arĩa angĩ na Njenga wa Karũme. Na niĩ thĩna wa Ndeiya ndigwĩciria nĩ gĩa kũhanda ta mbegũ icio ndaigua ikĩheanwo nĩ gavana. Bwana Gĩkunga kũringana na niĩ na mawoni makwa nĩ atĩ thĩna wa Ndeiya nĩ ũmwe tu, nĩ maĩ ma kũrĩma. Na nĩ twĩragwo he maĩ me kũndũ gwĩtagwo Roromo, kĩrĩa ingĩ challenge county government nĩ ĩkĩre mĩberethi ĩsupply maĩ nĩgetha mũndũ harĩa nyũmba, to mũhaka tũrĩmage mbembe hingo ciothe, mũndũ nĩ ambĩrĩre na nyeni cia harĩa riko-inĩ, acoke athiĩ indo ta karati na itũngũrũ na iria ingĩ. Ũhoro wa atĩ climate, kwĩna kĩndũ kĩretwo climate change na rĩera nĩ rĩcenjetie thĩ yothe. Kĩũndũ ũguo ndiĩ twahota gũtũra tũmĩhũragĩrĩria mbembe na hihi mbembe ticio njega. Haha kĩanda wa Ndeiya hena kambuni ĩtagwo kana parastato ya thirikari ĩtagwo Kari, no nĩ yacenjio rĩtwa ĩtagwo Karo. No hoya andũ acio merutĩre matwĩkĩre soil testing ya itũra rĩa Ndeiya, matwĩre tiga mbembe rĩ, no twambie kũhanda ngwacĩ, no twambie kũhanda mĩanga, no twambie kũhanda kĩndũ kĩngĩ. Nayo county ĩsupplyĩte maĩ mĩciĩ yothe, andũ marĩme kĩndũ kĩrĩa tũgũkorwo tũ advisetwo nĩkĩo kĩega. No mbembe nĩ tũgeretie, niĩ ndĩ mũrĩmi no hathara ndĩratara, ona mahiũ no kũgwa maragwa, hihi maũndũ ihinda nĩ icenjetie na no nyende twĩcirĩrie na mwĩcirĩrie wa kĩrĩu. Ũguo kũringana nawe ũrenda kuga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩciria meciria mangĩ igũrũ rĩa kũheanaga mbembe hĩndĩ ĩrĩa kũrenda kũhandwo, na hihi gũkorwo ĩkĩheana irio cia ũteithio hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩara. Bwana Gĩkunga, mbembe ũhetwo cia kũhanda gũtarĩ mbura nĩ wĩra wa tũhũ. Ta rĩu hĩndĩ ta wiki igĩrĩ kũranyunyuĩte o hanini mũno, na andũ korwo nĩ mahandire mbembe nĩ hĩndĩ ingĩaumĩra ikorane na riũa ithire. Kĩũndũ ũguo kĩndũ mbembe ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ actually ona ndiona twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩheo mbembe. Ũhete andũ a Ndeiya to mekĩo, ũmahe maĩ maingĩ mĩciĩ yothe. Mũndũ aigue kũhanda nyeni, mũndũ aigue kũhanda nyanya, ona mũndũ aigue kũhanda nyanya to gũkũ nĩ kũndũ kwĩ ũrugarĩ, ahande nyanya nyingĩ, athiĩ akendie Kawangware agũre mũtu. Atakĩrĩ mũhaka tũtũre tũhandaga mbembe. Ũngĩthiĩ matũra mangĩ ta Wangigĩ, mĩena ta Ndagurĩti, Karinde, kũndũ ta Karinde, gũtirĩ mĩgũnda ya kũhanda mbembe. No andũ acio marĩmaga matharũ, makendia Kawangware, makendia marigiti, makendia kũrĩa kũngĩ, andũ acio matũra makahota kũgũra gĩa kũrĩa. So handũ ha gũtũra na mĩgũnda itũ nĩ ma nĩ mĩnene, handũ ha gũtũra tũhandaga mbembe iria hihi itangĩkũra to rĩera nĩ rĩcenjetie. Okorwo nĩ ta mbura ĩrĩa twaiguaga long rains, mbura ya njahĩ, nĩ wonaga nĩ ĩcenjetie nginya mahinda. Okorwo nĩ ya mwere nĩ ĩcenjetie. Rekei tũheo maĩ, mũndũ aka kũringana na ũhoti wake kũhanda nyanya akendie, kũhanda karati akendie, nyeni akendie, ahote kũgũra gĩa kũrĩa. Nĩ thank you kwaria na Kĩmũrĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you nĩ ũndũ wa gũtweretha maũndũ maingĩ matiganĩte megiĩ ũrĩmi wa gũkũ gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa kana gĩcigo gĩkĩ kĩa Ndeiya, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ thengia wa wagi wa maguta, thengia wa mũtũrĩre kũritũha na thogora wa igũrũ wa indo, arĩmi a gũkũ nĩ maratetio nĩ kwaga gĩa kũmahe kana gĩa kũhe mahiũ mao, na kuoguo ona mĩgũnda ĩtarĩ kĩndũ no maratetio nĩ gũkorwo ng'ombe, mbũri ciothe no hũtu, nĩ gũkorwo gũtirĩ mahuti marĩa makoragwo metereire maume thĩinĩ wa mĩgũnda yao. Na kuoguo kwa ihinda rĩrĩ ũteithio wothe rĩu ũroretwo na igũrũ nĩguo itu rĩatũtungĩria kure, na kwaura nĩ atĩ njaũ nĩ kũnora, na yanora nĩ gũkũgĩa iria na bũthi nĩ ũkuoneka. Na ikaria gũkũ Ndeiya oro ũndũ ũmwe na icigo ingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa gũkoragwo gũkĩoneka kũrĩ na ng'aragu na riũa rĩnene, mateithĩke handũ-inĩ ha Inooro TV. Kuma gũkũ nĩ Rwambũri, Ndeiya, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thayũ mũingĩ mũno mũno mũno, Gĩkunga wa Kariũki, na twacokia ngatho. Gĩkunga nĩ mũthuri mwaki wa ngwĩciria no harĩa Gĩkũyũ, if I'm not wrong. Ũkĩgeithĩka mũno na nĩ wĩra mwega mũno mũno mũraruta. Reke tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Mũtugo wa Ngai nĩ wa magegania. Wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga tũgakinyũkithia. Arenda ũrute ngoro yaku. Arenda ũkorwo wĩ mũthingu. Kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩho nĩ gĩtũmi kĩu kĩa Ngai. Nĩ Ngai ũheaga hinya na akaiga njĩra ciakwa na ũgitĩri. Ũteithio waku ũriuma kũrĩ Jehova. Ndũgĩũke ũgoce. Ũthathaiye Ngai. Cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho. To nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo. Wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. In my book on kujipanga, there is nothing as good as having kaploti kako kadogo, hata kama ni kamchanga gundi moja. Hujachoka kutusubua sisi malandlord, tukibishane na wewe kwa ploti. Haiso Property Limited inakupatia opportunity. Unaanza na 60,000. Sio kuja waambie hizi. Unajua wanafikiria ni mchezo. Nĩ mũĩ wega tũkoretwo kuo rũgendo rũrũ rwa Nakuru ĩtanatuĩka city na rĩu nĩ city. Na kahinda gaka rĩ tũramwĩra broti njega ciĩtagwo Amani Gardens thutha wa Simba Cement harĩa Sobea. Broti ici tũramwenderia na thogora mwega wa 599,000. Warĩha ngiri 60 ũkambĩrĩria gwaka na mbeca icio ingĩ ũkarĩha o kahora kahora. Tutembelee Nakuru City Tower 1 third floor, ama utume message, andika jina plot to 21404 na tutakupanga. Wĩ mwega mwikari wa Mathioya. Niĩ ndĩ ta Anthony Maina wa Maĩ, nĩ ndakwĩhoya ũgetĩkĩra kũhe kura yaku ũthure ta MP waku gĩthurano kĩrĩa twerekeire. Tũrute wĩra ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia rũciũ rwa ciana citũ. Anthony Maina wa Maĩ for MP Mathioya constituency nĩ ũndũ wa ciana citũ. Like every mom, you want the best for your child. Happy birthday. You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love. No prize for guessing which team is playing. Usicheze wakati wa job. Play responsibly. Nyandarua nĩ tũthĩnĩkĩte mũno. Indo citũ cingĩraga mĩhuko ya andũ no kũrĩo irarĩo. Arĩa twatũmire matũrorere nao no gũcũnga ikĩrĩo. Nyandarua ĩrabatara seneta wĩna maigutha, seneta wĩna kĩo, seneta wĩna mayũ. Ũkũhota kũrora indo cia Nyandarua agacikũrĩra maitho itikarĩo. John Muhia wa Methu ndĩrutĩte ngĩkũhoya kura yaku ya seneta wa kaunti ya Nyandarua. Tũrore indo citũ tũtigĩrĩre gũtirĩ kĩndũ kĩahũthĩka ũrĩa gĩtabatiĩ. Nĩkĩo tũrauga seneta ũrĩa wagĩrĩire mũno Nyandarua nĩ Methu, ũguo ithuothe tuge kaba Methu. Nyandarua County yothe tũrathura Senator Methu. John Muhia wa Methu, kaba Methu. Mathi gaka nĩ ka Jennifer. Acha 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 ngũciarĩte na ngakũrera ngagũthomithia ũgacoka gũtuĩka atĩ kũrĩ mũrigo ũkũhĩtũkia gũkũ gwakwa. Ici mbica ĩno ĩtĩ nguo ĩrĩa mathe gwĩkĩrĩte mathiĩ nayo ũyũ nĩ kĩng'ori nyina akuri. Jennifer nĩ mũtumia wakwa, maũndũ marĩa mothe tũngĩaria, she is part of my family. Niĩ ndimũĩ na ithuĩ tũtimũĩ. Wazazi watoi na maitho. Kũriũka kwa Jesu Kristo. Baba mohere gĩtũmi mati ũrĩa mareka. Tati, gĩkĩ nĩ gĩathĩ? Ĩni, gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere. Tũgereki twa kũhe ciana kĩrĩra gĩkĩ kĩega. Gĩkombe gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩa thakame yakwa. Mwene kĩrĩra Mũrungu mwene hinya wothe. Nyĩmbo cia kũgoca. Mahinda maya ma Bathaka ndukahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya o gũkũ kwa Inooro TV. Geithĩkai eroreri a Inoro TV nĩ wapendwa muziki. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ ta skiza tune yaku. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Hihinya star 811 star 344 hash na nĩ ũkũrathimwo mũno. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Tukiingira haria hetagwo ha gutiriha uyo koria soya ni mboco kana ni ki na ĩrutagwo kũ. Ũcio ũngĩ akauga please, reke mũthuri ũcio atũrĩkĩrie ũhoro wa soya, ndaigua ta nguo ya hũma munye nyeki haha nja nyanjie kũhanda soya. Soya ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Asante sana. Na ũcio ũngĩ akauga please, would you mind to tell Professor to just tell us on some of the ways that we can use one to make better our feeds. Gucia araria ũhoro wa irio, make better mĩkũrĩrie yao ya irio, and to avoid wastage when harvesting. Nĩmo maũndũ marĩa arauga. Ũyũ ũngĩ nake aretwo Shadrack Mwania. Shadrack Mwania arauga aratwĩrorera kũrĩa Kĩharũ, akauga please, twĩrĩre please twĩrĩre mũirĩtu ũcio wa Solidada atwĩre monekaga kũ na angĩũka gũtũteithia atĩa ithuĩ twĩ ta arĩmi. Ngatho nyingĩ mũno mũno, njamba wĩra tũkaingĩra hau ha gũtiria. Ngũmbu ti mũirĩtu arenda kuona nĩ ta arĩmi. Tũgĩthiĩ nĩ njũĩ ona professor no gũkorwo gĩcokia, tũkwendaga kuoya hau gĩkunga atigĩra na tondũ twanorania kĩũria kĩu na Njenga, twambĩrĩrie Kabogo tũke ũcio ũngĩ etagwo atĩa Waititũ na Rũnyoro, nĩo gavana makoretwo marĩ a Kiambu, na nĩo twĩrire harĩa Jomo Kenyatta University ĩtagwo nĩ university premier university ya technology na ngirigaca, tũkerwo mĩena ya nakũrĩa Juja Farm na mwena wa Ndeia gũtũra kwĩna ng'aragu, marĩ moka ta county government makamũkora ĩ tondũ rĩrĩ ndũkĩrĩ gavana wa Broti maguta kana wĩ gavana na Jomo Kenyatta University as a resource. O ta twanauga mũndũ ta ũrĩa warĩ gũkũ etagwo Sonko angĩacerete department ya urban planning gũkũ University ya Nairobi na marie harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩbango, kana kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ University ya Kĩmari kũnyitana na county government. Kwĩna mĩario ta ĩyo mũrĩ mwakorwo mwĩnayo? Thank you mũno Nderitu. Onakorwo ndakĩrwo no nginya tũgĩtirihie ngwĩciria mũthenya tũgũka. Ngwĩciria nyambere wa mbere of course nĩ gũcokeria governor ngatho nĩ ũndũ wa kũ at least kũririkana andũ acio nĩ ũndũ wa challenges iria menacio, especially kũrĩa maratwara irio cia kũrĩa, tondũ ũtarĩte ndigwĩciria harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩrũmĩrĩra. Reke njuge kũringana na ũrĩa woria, ona nĩ tũcainĩte MOU na county government ya Kiambu na ona county ingĩ. Na MOU ĩkoragwo ĩ rĩrĩ, no yage gũ specify specific programs, no yuge atĩrĩrĩ nĩ tũkũnyitanĩra twĩna mĩena yerĩ ĩ tayarĩ gũikara thĩ na kwaranĩria na tuone nĩ atĩa tũngĩka hamwe. Kuma hau rĩ, areas icio ciagwetwo kuma Ndeia na kũrĩa Ndeia na kũrĩa na Ndeia na Gatuanyaga rĩ, tũngĩũria ũngĩririkana maita marĩa gũtwarĩtwo event ta ĩyo yũkaga o mwaka o mwaka o mwaka, tondũ ũhoro wa wagi wa irio nĩ perennial, nginya tũkahana ta tũkamenyera ũgatuĩka ũndũ wa kawaida. Na rĩu tũkona as usual gũkũ gũti nĩ kũrĩ thĩna wa ng'aragu. Twagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩ, ndereti ici tũkoretwo nacio o ta ũrĩa ngugĩte, tũgacaina MOU, ũhoro wa gũcaina ũkinye mũico, tũikare thĩ tũgĩe na program cia kuga atĩrĩrĩ. Na he mũndũ wangenia mũno woiga mahandaga mbembe, ta rĩu ona ndona harĩa harĩmĩtwo nĩguo hahandwo mbembe next. Kũrĩo hararĩo mbembe ũguo atũrĩtio nĩ mbembe no iga atĩ no mende kũmenya kana rĩ no makĩhande marenge na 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 ngwacĩ na ndũma na indo ingĩ. Ĩĩ, nĩguo ũroria. Probably mbembe itekũhotwo mũno nĩ nĩ gũcenjia gũkũ kwa rĩera na kadhalika. MOU ici twandĩkaga na ndereti itige gũkorwo ciĩ indo cia gũcaina maratathi tũkahũrwo mbica tũkaiga. Tũikare thĩ twĩrane atĩrĩrĩ, quantity ya irio iria irendekana thĩinĩ wa county twĩke mathabu tuone cigana ũna. Njoke twĩrane atĩrĩrĩ, university mũngĩtũteithia atĩa kũ make sure nĩ twahota kũ generate quantity ĩyo ya irio. Tũkũ require partners ya mũhĩrĩga ũrĩkũ kũ make sure tũtigatwara irio cia kĩrĩa rĩngĩ. Na he mũthuri woiga ũcio wa kiri nĩ oiga no hande matharũ ndware gĩthũ, I mean, Wakulima market ngũre mũtu na mũcere na maguta ma kũruga njĩke atĩa. Nĩgetha andũ aya tũrona gatuanyaga na ndĩa na kadhalika rĩ magĩthiĩ kũheo ũteithio rĩ nĩ atĩa mangĩkĩra kũu na makũrie indo ikũmekĩrĩra mbeca mũhuko na magũre tondũ no igua hĩndĩ ĩyo athiĩ kũgũra mũtu rĩ nĩ kĩndũ ekwendetie ekũhete value. Aheo mbeca athiĩ agũra mũtu ũkũproducĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ wa kaka wa Kakamega kũrĩa o Kitale kũrĩa mbembe ciagĩraga. So ndereti ici nĩ irathiĩ na mbere no nĩ tume ũhoro wa gũcainaga maratathi. Rĩu nĩ ingĩa expect governor harĩa akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũramahe thutha wa mĩeri 3 nĩ mekũgetha mahanda nĩ mekũgetha nao mbura nĩ njerere tũtiũĩ ĩkanjĩrĩria ĩkanjĩrĩria rĩ na tũtiũĩ ĩkoira kahinda ndũ ti kũhingĩrĩrio hingĩrĩirio ĩcoke ĩthiathie na kũrĩa ĩthiathie na kũrĩa mĩ chances are no ngĩrora challenges cia climate change nĩ atĩ mbura ĩrĩa wona ĩcereirwo ũguo rĩrĩa matu mau makahingũka within a very short period of time mbura ĩyo no yure ta ciumia 2 3 ĩkĩ ĩrĩa ĩngĩ yoira ta mĩeri 2 ũguo na tondũ ũraheana na nĩ wega nĩ wega nĩ kũheana kĩrĩa mbegũ no twahota kũhanda mbegũ icio igacoka ituĩke mabebe ma kũhe ng'ombe handũ ha irio ũguo kaũndũ kau nĩkĩo kararikwaya partners andũ mekũhota gũcokanĩria meciria hoka mũndũ ũramenya wega ũhoro wa rĩera na kadhalika rĩ ũkoiga pattern ĩrĩa tũrona rĩ kana region iria ingĩ in Africa rĩ mbura ĩno ĩratua yatua kura ĩkahingũka o rĩmwe ĩga cause a lot of damage yacoka ĩgakĩa na nĩ ũheanire kĩ mbegũ ĩgakua mĩbugo ĩgeka atĩa. Okay, hatĩte. Gwacoka gũgatigwo kwĩ ngirini no gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩo na rĩera nĩ ithaka nĩ gũthaka mũno nĩ kwa ngirini no gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩo nĩkĩo ũhoro ũcio wa partnership ũrarikwaya ũndũ tũngiuga atĩrĩrĩ nĩ wakĩheana makĩhanda mbembe rĩ mahande mbembe na kĩ kĩngĩ probably kĩngĩ they can turn to nĩwanyita nĩ irio irĩkũ na traditional twandiraga nacio wa marenge na ndũma na kadhalika atĩ ona kũngiura mbura ĩyo ĩgũthũkia mbembe rĩ at least no masalvage kanyamũ kanini na kuma hau rĩ mabebe macio rĩ ĩ tondũ ti kuga nĩ waste mabebe macio rĩ twĩna mũbango ũrĩkũ wa kũma turn into something mũndũ angĩkĩra mbeca mũhuko no mathondekwo community no imobilizwo na ithondeke ndirakĩhoya tũkagetha tũkaima na mabebe but we have to think about the worst case scenario. No to mobilize these same communities ika process silage ĩngĩgũrwo kuma kwĩ agrovet ndarathondeka he ng'ombe yake aratani this agricultural waste into kĩndũ angĩendia tũgĩe na mũtaratara mwega to kũ distribute mbembe na nĩ tuona ũrĩa kĩrĩa gĩtũng'etheire ũngĩrora effect na impact ya climate change koguo ngĩcokia kĩũria kĩa Nderitu twagĩrĩirwo to take kaũndũ kau ga gũcaina MOU kana kwandĩkanĩra into programs, actionable programs. Na rĩmwe rĩrĩa tũthiaga gũcaria funding nĩ tũragio atĩrĩrĩ impact ya research ĩno mũrenda gwĩka rĩ ĩgateithia ũna ũna andũ aigana communities families cigana aya Rĩu tũgĩkorwo tũtekũruta wĩra hamwe na the county government, tuone the county government nĩgetha ũndũ tũkuonania research ĩno kana after this spending this amount, this will be the impact. No rĩu rĩmwe tũthiaga gũikara thĩ nĩ twĩte gĩciko gĩciko moko, the two sides irorania nĩkĩ gĩgũka mwena wakwa, nĩ percentage ĩgũka mwena wakwa, nwanyita? Rĩu ĩ tondũ university nayo nĩ ĩracaria mbeca cia kũrĩha suppliers na cia gwĩka atĩa, nĩ ũkarora muoroto ũrĩa uma harĩa kĩambĩrĩria nĩ weka atĩa, nĩ wora. Nĩ tũcainaga MOU, ũgacoka ũgakora services tuma tũ provide ta university nĩ cia advertise ngathĩti-inĩ, ũkarigwo no ithuĩ tũracainire nyamũ ĩyo, nyamũ ĩrĩa ya kũ provide services ici. Rĩu ngima ũkona rĩmwe nĩ tũracaina nĩ ũndũ wa just publicity, no rĩngĩ tũtirĩ commitment ya kũmĩ put to work, ĩkaga. Rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda gũtiriha naguo nĩ rĩrĩ, nĩ kaũndũ kau ndaigua ka climate change. Tugerie ku educate our farmers, our communities, not just farmers, our communities, atĩ climate change nĩ kuga atĩa, na twĩtĩkĩre gwĩka maũndũ tofauti ti ũrĩa tũtũrĩte twĩkĩte. Nĩ kagwetirwo ũhoro wa kũgũra quality seeds. Kwĩna baida nene mũno kũgũra certified seeds gũkĩra gũcokagia kĩrĩa twaruta mũgũnda. No twĩtĩkĩre gwĩka maũndũ tofauti, indo iria tũmenyerete gũkũria gĩa macũcũ maitũ makũragia, twĩtĩkĩre kweherera na tũcoke tũkue ũrĩmi ta biacara o ĩrĩa ĩngĩ. Kilimo. Ũrĩa wĩciragia mũno ũgĩthiĩ biacara ĩrĩa ĩngĩ, ũgĩtonya ũrĩmi-inĩ ona kwĩna challenges ici, ũmĩkue ta biacara. Asante sana, asante sana. Tukirikia, mwarĩ wa ithe witũ. Tukĩrĩkĩrĩria, ngwenda gũ summarize discussion ya mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ matatũ. One, nĩ tũbatiĩ gũcenjia mentality ya food security. Nĩkĩ gũtuĩka food secure to rĩrĩa ũkũrĩa kĩrĩa wa produce? It is a time to broaden meciria maitũ atĩ no ũgũre kĩndũ, koguo to nginya ũkũrie kĩndũ kĩrĩa ũrenda kũrĩa. Ũngĩkũria kĩndũ kĩngĩ ũkwendia ũhote kuona mbeca cia kũgũra kĩrĩa ũtarahota gũkũria, you are still food secure. Food security is not about gũkũria kĩrĩa tu ũngĩrĩa. As long as you have a purchasing power, then we can say you are food Ngũrie secure. matharũ, ngũre mũcere. Exactly. To nginya ũkũrie mbembe atĩ tondũ nĩcio ũrenda kũrĩa. Kũria matharũ, endia, gũra mbembe ũrĩe. Like, create an economy where will, that will allow you to purchase what you cannot produce. Number two, arĩa maroria kũrĩa tũngĩonana, most of the donor funds on a private sector, nĩ waigua mũthuri ũgwĩtwo Maina auga they work with organized farmer groups. Koguo nĩ ingĩ encourage arĩmi aitũ moke hamwe, let them create ma create platform ambayo ĩrĩa ĩronekana nĩ legal, atĩ ona private investor akĩingĩra akĩikia mbeca ciake, he's guaranteed of getting value for what they are doing. Reke arĩmi moke hamwe. That way nĩ mekũhota ku access market raithi tondũ mena bulk production. Number two, nĩ mekũgĩa na bargaining power. Ndũgũtũgũrĩra irio citũ ũrĩa ũkwenda, twĩna watho wa gũkwĩra ici tũtikwendia ũũ, na tondũ nĩ ithuĩ twĩnacio no ũthi wethe hangĩ, and that way we get a better market. And still moka hamwe nĩ mekũhota gũkorwo na opportunity ya gũ attract development partners. And ũndũ wa gatatũ ũrĩa ngwenda ku summarize naguo, in as much as even the development partners and the governments nĩ tũroka kũgeria gũteithia andũ na tũkiuga nĩ tũrageria kũmateithia nĩgetha matuĩke food secure na kũmahe irio, reke tu address the root cause ya food insecurity. Mũthuri ũcio wakiri auga atĩrĩrĩ, ndeia thĩna witũ ti mbembe cia kũhanda, they can purchase. Thĩna wao nĩ kĩ? Matirĩ na maĩ. Ndũkĩmahe maĩ, mbeca icio narĩ korwo mũracicokanĩrĩirie ĩ mũramahe maĩ mau ĩ marahota gwĩkũrĩria mehũnie na mahũnie andũ angĩ. So let us address the root causes of food security. Arĩmi, reke tũke hamwe na to broaden meciria maitũ, tũrore food security ta to gũkũria kĩrĩa tũrenda kũrĩa, nginya gũkorwo na mbeca cia kũgũra kĩrĩa tũtarĩ, you are still food secure. Arĩmi aya maroria kũrĩa mangĩkuona kana tarĩu marauga me Mũrang'a. Mũteithagia arĩmi atĩa? Mũrĩmi ũrenda gũkuona, mũrĩmi ũkwenda gũgũkinyĩra, mangĩgũkinyĩra atĩa? Arĩmi mangĩenda gũtũkinyĩra no matũkinyĩre through website ya Solidaridad. Ona Facebook nĩ tũrĩ na Solidaridad East and Central Africa. Ũngĩtwandĩkĩra message nĩ tũkũhota gũgũkinyĩra. You can also, no ũnginyĩre through Twitter kana LinkedIn. Ndikwenda kũheana namba yakwa on air. You can, ona Facebook no ũnjethe Ann Njuguna and that way nĩ tũkũhota gũtirithania. Maybe worth noting, Solidaridad tũrutaga wĩra na projects tofauti. Twĩna projects nginya Murang'a. It depends nĩ mũrĩmi wa product ĩrĩkũ. So twagĩa na one on one nĩ tũkũhota ku understand harĩa tũkũingĩrĩra, but currently Murang'a tũraruta wĩra na arĩmi a macani na arĩmi a kahũa, na still nĩ tũraruta wĩra na arĩmi a fruits and vegetables. So depending na product ĩrĩa wĩnayo, njaria kana reke twaranĩrie kana waranĩrie na Solidaridad as an organization, na nĩgetha tũhote kwaranĩria ũrĩa tũngĩkũnyita. Yes. Maina, tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa soya, ngwĩciria nĩ watũma andũ aingĩ mũno manjie gwĩciria ĩhandagwo kũ, ĩkũraga kũ, nĩ kũ kwega gwa gũkũra, ĩtĩkaga kahinda kaigana atĩa, na andũ arĩa mangĩenda gũkuona nĩguo mũkorwo mũkĩingĩra, tondũ andũ aingĩ marauga, "Ah, twĩna mũgũnda ũikarĩte o ũguo, ingĩka atĩa ngorwo ngĩkũria soya?" O na njĩra nguhĩ. Thengiũ mũno, Njenga. Ngwĩciria ona ngĩgweta soya nĩ ĩmwe ya value chain, tondũ rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa food security. Na rĩu ngĩheana mũhano na soya rĩ, nĩ kuonania example ya value chain ĩngĩreplicatwo kinya he value chain ingĩ na tũnine ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tondũ rĩu ona hatarĩ soya, itanakinya gũcokia kĩũria gĩaku, nĩ crop nyingĩ mũno ciĩna ready market, ingĩ itheagwo, ingĩ iga process, iga exportwo market, all this value chain. O toguo ani auga, arĩmi no marĩme gwĩteithia na kwendia kĩrĩa ũtarĩ ũkagũra, na ũhoro ũcio nĩ ũgũtũteithia mũno kũnina ng'aragu ĩyo mũkugaga namba icio ciĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na koguo our value chain of interest, from where I come from, nĩ soybean, na soybean ĩno nĩ mboco, koguo ĩkũraga o ta mboco ĩrĩa ĩngĩ. Wanyita? Na soya kuma kũndũ gũkũragio kahũa gũikũrũka othe ũthiĩ ũikũrũkĩte, okorwo nĩ ta kũrĩa gwitũ Mũrang'a, kuma area ya kahũa kũrĩa Kamacaria gũikũrũka Kambiti, Kambainĩ, all the way to the zero altitude, sea level, kũu soya nĩ ĩgũkũra. Kũndũ ĩtendaga mũno nĩ kũndũ kwĩna ta kwa macani. Koguo Kũndũ ĩngĩkaega kĩnango burĩ? Ĩ, ndĩngĩka wega na kũu. Na rĩu ti kuga arĩa rĩngĩ me area ta icio rĩ, ti atĩ kuga atĩ rĩu tondũ ndauga gũtingĩkũra kũu rĩ, the idea ĩrĩa ĩho nĩ ku identify nĩ value chain ĩrĩkũ ĩngĩ ĩngĩruta wĩra kũu nayo ĩmateithie. No arĩa marenda kũrĩma soya na ma area icio ndauga rĩ, ũcio nĩ mũbango wĩho harĩ partners tũrehete on board marateithia arĩmi na kũmamenyithia nĩ variety ĩrĩkũ. In fact, manjirie na gwĩka kĩndũ gĩtagwo national performance trials, tondũ ciĩ varieties nyingĩ magĩcigeria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ variety ĩrĩkũ ĩraruta wĩra kũ kana kũ kana kũ. Koguo na ta Central nĩ nĩ variety ĩrĩkũ ĩraruta wĩra wega, na gũkũ Western Kenya nĩ makũragia soya mũno, kuma Migori all the way to Kakamega na Busia nĩ makũragia soya mũno, na kwĩ variety ĩrutaga wĩra kũu. Koguo mũrĩmi ũngĩenda gũteithĩka na ũhoro ta mũbango ta ũcio, value chain ĩyo, in terms to create food security, ithuĩ tũkoragwo harĩa Maragwa, kambuni ĩtagwo Equatorial Nut Processors. Nĩ kambuni yũĩkaine mũno na macadamia, na nĩ ĩgũraga macadamia maingĩ mũno. Nĩ ĩgũraga korosho nyingĩ mũno. Nĩ ĩgũraga njũgũ nyingĩ mũno mwena wa nut, na mwena ũyũ ũngĩ tũthondekaga fortified foods, tũgũraga mbembe nyingĩ mũno, tũkagũra sorghum nyingĩ mũno na soya. No harĩ indo icio, harĩ mbembe, soya na sorghum, kĩrĩa gĩthumbũraga mũno nĩ soya, na nĩkĩo tũrehete partners mateithĩrĩrie arĩmi na kũmamenyi na kũmonia ũrĩa ĩkũragio. Koguo ũngĩtũcerera kũrĩa nĩ ũgũka na nĩ ũgũtũkora. Mũrang'a. Ĩĩ, harĩa Mũrang'a Maragwa. Na nĩtũgũkũhe information, ũgũtwĩra o mũgũnda ũrĩa wĩnaguo, tũkwĩre ũkwenda mbegũ igana atĩa, mbegũ ĩyo ĩkuma kũ, okorwo nĩ ũrenda credit, harĩ arĩa tũgũkuonania credit. Na nĩ ũndũ wa kinya climate change, nĩ tũrehete andũ metagwo agri insurance agũkaba mũmea waku. Rĩera rĩngĩthũka rĩ, wĩ covered. Na model ĩyo nĩ itũ, model nĩ nyingĩ iria cihũthĩkaga thĩinĩ wa value chain. No model itũ nĩtũrona ĩngĩreplicatwo into other value chains, as a country nĩ tũkũ make great stride. Tuhe namba na rua mũndũ kũrĩa mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra, onokorwo nĩ ya wabici, na rua nĩguo tume ndero no nginya tũthire. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0737 102 972. 0737 0737 102 972. Asanti, asanti, ngatho nyingĩ mũno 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 mũno, tũtikuongera kana tũrutarute. Asanti sana, professor, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Wacoka kũrĩa JKUAT mageithie sana, wacoka kũrĩa Solidaridad umere ona ithuĩ nĩ tũgũka rĩu tũkĩmenye mĩbango ĩrĩa ĩgũgĩikara kumanagia na haha nĩ kilimo biashara. Nduka professor atwĩra tiga kuoya ũrĩmi tu tarĩ o kaũndũ ka haha, kilimo biashara. Tũrĩkĩrie njamba ya wĩra. Thank you. Na twageithia Dr. Dominic Mwenja. Anjĩra mena ma propagate kũhĩtũkĩra hydroponic ũhoro wĩgiĩ mbegũ cia waru, tondũ atĩ kũrĩa thĩ kwĩna atĩ aflatoxin mũno njenga na mĩrimũ nematodes. Rĩu atĩ maka decide kũmĩoya igũrũ, kũmoya igũrũ, no macio mangĩtonya ng'enda-inĩ nĩ megũkĩmakora. Nĩ twacokia ngatho Ndurumeni. Ndurumeni hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ nominations cia UDA nĩ cia mũthenya wa rũciũ. O rĩngĩ nĩ tũgũkorwo nyingĩte twĩna mũndũ wĩtwo Veronica Maina, nĩwe Secretary General wa UDA, nĩwe tũgũkorwo nake hwainĩ wa ũmũthĩ agĩtwĩre mĩbango ĩrĩa megũkorwo nayo. Nĩ Veronica Maina nĩwe tũgũkorwo nake hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩwe Secretary General wa kĩama kĩa UDA, nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Tũrĩkĩrie hau. Na candidates, presidential candidate Njenga mena ciumia igĩrĩ gũtwĩra running mate yao. Atĩ hide and seek nĩ gũkinya mũico, nĩ gũthira, ũtwĩre no na tũtwo nĩ Martha Wangari wa Karua Njenga. Gĩtoero ngũkũhe ũhoro ũcio. Haya. Atĩ bũrũri wambirie kwĩharĩria ũhoro wa mũtumia ta mũnini wa president. Nĩ njũĩ ani egũtheka nginya rũciũ. Nĩ ndeto njega. Tuma na Professor Karanja Kabare kuma JKUAT, ningĩ Ann Njuguna kuma Solidaridad, njuka ndamenya kũgweta rĩtwa rĩu wega, na ningĩ Samuel Maina. Nĩ ngũka kuona soya njiguaga nĩ kega mũno Njenga na gacai. Mũndũ nanyuaga cai? Ĩĩ, nĩ ĩthondekaga beverage. Thaburi 34 kamwari ga 9 na 10 ikoiga athekagĩrai mwathani inyuĩ andũ ake atheru, arĩa mamwathĩkagĩra matirĩ kĩndũ magaga. Mĩrũthi mĩthĩ nĩ yagaga gĩa kũrĩa ĩkahũta, no arĩa macaragia mwathani matirĩ kĩndũ kĩega magaga. Hwainĩ tũgũkorwo Njenga akĩrĩkia na Veronica, tũgũkorwo twĩna Michael Njenga na Professor Ngugi Njoroge nani kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Ũmũthĩ Njenga tũtirĩ na thĩna, nĩ tũgũikaikaranga tondũ tũtiragĩthiĩ gũkĩarora maguta cia maguta. Asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Tũkinyĩrie hau, mũtindie thayũ, mũngĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na handũ mũtware kwĩ nyarari ĩgwĩtwo Njambi. Njambi geithĩka rũcinĩ rũrũ. Ngageithĩka mũno Njenga, we wĩ mwega? Niĩ ndiguĩte kanae na ũhoreri ũrĩa wa mbarĩ citũ. Ũru ndũkwendwo, tũkwenda ithuĩ gũikara tũrĩ andũ ega. Thengiũ mũno. Asanti. Wĩna marĩkũ tũharĩrĩirie? Tũkaharĩria marĩa me matũra-inĩ maitũ kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na matũra matiganĩte, nĩmo tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ. Asanti, nĩ inyuĩ mwĩkuo. Thengiũ mũno. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro thaa 5. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, tũkũmenyithie ũrĩa matũra maitũ maikaire. Minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Dr. Fred Matiang'i nĩ orĩtie macibũ guothe bũrũri-inĩ matikoe mũrũgamo wa kĩũteti, ĩndĩ mathingatithie thayũ na ũrũmĩrĩri wa watho hĩndĩ ĩno bũrũri ũreharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene. Oho thirikari nĩ yugĩte nĩ kuongerera mũigana wa nduthi 10,000 iria cigũteithĩrĩria macibũ gũkinyanĩria motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Matiang'i ekwaragia kĩhingũra kĩgomano kĩa makĩria ma macibũ 12,000 mũciĩ-inĩ wa Nyĩrĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na rĩu reke tũthikĩrĩrie ĩmwe ya mĩario yake. We are coordinated, we are led by His Excellency the President, the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces. Is the one who gives us orders and guides us on how we move forward. The following day, watu wengine wa siasa, vile walivyo mnawajua, wakasema oh, Matiang'i ameenda kuambia machief wafate mtu mwingine namna gani. You know, there's some nonsense or garbage I don't like paying attention. Sababu nchi gani wewe umeona inaongozwa na watu wawili? You know a country like that? Our president is one. That is how tukicheza tutaharibu nchi. We have to manage the country in an orderly manner, in the way the country has always been managed. That's how we keep peace and order in this country. Now, don't be intimidated by anybody on those issues. Listen to what we are telling you. We are serious about the things we are saying. That is how order is brought about to our country. And that's how we are going to work. Hatuwezi kubadilisha. Tangu uhuru 1963, I wasn't there myself because I was not born by that time. I only read about it in the book. But anyway, the tradition that we have kept, that has been here of the provincial administration, national government administration, tunaendelea namna hii as we call it these days, is very basic. You guys need to understand this, and you know this more than even I do, that it is you, as the national government administrators, the chiefs, assistant chiefs, all the way up to the regional commissioners, you are the ones who hold the country together. Ama namna gani? That's why when somebody was saying it, we abolish, during those days, abolish provincial administration. Lazima uwe uko na shida kwa kichwa. Because how will you govern the country? Ukiangalia ile kazi tumefanya hapa, when I list down the things that have been happening in this country, naulizanga watu, how will you move forward to implement national government programs without the national government administration? Because ikifika wakati wa 100% transition, tunaenda kwa nani? Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro thaa 5. Mohoro mangi ni wona cihanda thaa 7 thiini wa metha itu ya mohoro ma Inoro miaraho. Ni njitagwo Njambi wa Njaũ, cemanie thaa 7.